kuigugo kamenyanike hinde ya tafarira ya Kīmera no mbere ya gutwarite mwena roge wa studio tutacemani na timu ya Kīmera reke nyambe guthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji. Commissioner wa njera bũrũri-inĩ Wycliffe Ogalo nĩ ũrĩtie mũingĩ ndũkahithĩrĩre oho atandatũ arĩa morire kuma njera ya Nanyuki akiuga atĩ nĩ mũgarũ na watho kũhithia muohwo. Augĩte commissioner wa gĩcigo kĩa Rift Valley George Natembea nĩ ũratongoria mĩhang'o ya gwethana na ohwo acio. Jumamothi rucini rwa thaa 8 nĩrĩo ohwo 14 makĩhũthĩra thoo ya kũrenga cuma marengire cuma cia thero iria marĩ na kũhota kũra ona gũtuĩka maabitha a ũgitĩri arĩa marĩ wĩra ũtukũ ũcio nĩ mametanĩire na hau nĩho gĩtama kĩao kĩaharaganĩire. Ohwo 14 nĩo mageririe kũra na amwe nĩ mahotire kũra na gũkinya rĩu kũrĩ matarĩ maramenyeka kũrĩa marĩ. So kati ya 14 tumeshika 8, tumebaki na 6 ambaye hatujawashika mpaka saa hii tunatafuta. Kũra kwa ohwo njera-inĩ oro yothe gũkoragwo kũrĩ ũgwati kũrĩ ũgitĩri wa mũingĩ tondũ arĩa morĩte makundĩkĩtwo cioho nditũ kumana na mahĩtia manene ta kũragana na ũici wa kũhũthĩra hinya na nĩkĩo maabitha a ũgitĩri matarakoma nginya rĩrĩa ohwo aya magacokio njera. Atandatũ arĩa marethanwo nao nĩ Mareri Tektor na mahĩtia ma kũragana na Ngoye Lewanaso na ihĩtia rĩa kũragana, Francis Kamau na ihĩtia rĩa ũici wa kũhũthĩra hinya, Patrick Fundi na ihĩtia rĩa ũici wa kũhũthĩra hinya na James Sike na ũici wa kũhũthĩra hinya mũkĩru. Commissioner wa njera Wycliffe Ogalo nĩ ahete mũkana ohwo arĩa marĩ njera akĩmera ona kũgeria kũra na ihĩtia rĩrabatara thitango njerũ. When any inmate escapes and is recaptured, he has to be subjected again to a charge of escaping from lawful custody. Athiĩte na mbere na kũria mũingĩ ũhũre riboti kũrĩ ceceni oro yothe ya borithi ũngĩkorwo na riboti oro yothe igũrũ rĩa ohwo aya. But it's equally an offense to give a board, to give accommodation, to give residence to any escapee from prisons. Because equally, you will end up being charged for facilitating an inmate to escape. Kwa ihinda rĩrĩ mĩhang'o ya gwethana na ohwo aya no irathiĩ na mbere ĩtongorio nĩ commissioner wa gĩcigo kĩa Rift Valley George Natembea. Rĩrĩ kũrariga ũrĩa ohwo mararengire cuma na thoo mathaa ma ũtukũ na maraga kũiguĩka matanahota kuma. Rĩrĩ tirio rĩa mbere ohwo manageria kũra njera bũrũri-inĩ. Kũrĩ mwaka wa 2018 ohwo 11 nĩ mageririe kũra njera ya Bungoma na ũmwe wao akĩrathwo kũgũrũ makĩhĩtanwo nao nĩ maabitha a borithi rĩrĩa mamenyire ohwo aya nĩ kũra marora. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ wega mũno Mũriũki wa Mũcoki. Mĩhang'o ya kũharĩrĩria mambura ma thigũkũ ya Mashujaa magĩthiaga na mbere kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Gavana wa kaunti ĩyo Anne Waigũrũ nĩ ũrĩtie ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yongerere kaunti ĩno njanjo ingĩ 100,000 cia COVID-19 nĩguo gũtigĩrĩra atĩ aikari a mĩena yothe nĩ magitĩrwo mbere ya mambura macio. Waigũrũ augĩte thirikari yake ĩrĩ na kĩonekia gĩa gũgakorwo ĩthecete makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa aikari a kaunti ĩyo na makĩria kuona atĩ namba ya ikuũ icũngĩrĩirio nĩ mũrimũ wa COVID-19 cikoretwo ikĩongerereka. Mwandĩki wa mohoro gwitũ Kĩtu Mũthoni nĩ ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mĩhang'o ya waki wa kĩharo kĩa Wangũrũ na barabara iria irorete kĩharo-inĩ kĩu no mamwe ma makinya marĩa maratacũkio nĩguo kwarĩrĩria mambura ma mwaka wa thigũkũ ya Mashujaa marĩa magatabanĩrio kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ithuĩ tũra-host Mashujaa Day ti ya Kĩrĩnyaga, nĩ ya bũrũri mũgima, in fact nĩ international event. Na tũhetwo gĩtĩo ta kĩu tũrahoya atongoria othe a Kĩrĩnyaga na aikari othe a Kĩrĩnyaga magakorwo na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire wa gũkua event ya international teo. Twĩhe gĩtĩo ta andũ a Kĩrĩnyaga na tũhe mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo gĩake. Mĩhang'o ĩno ĩgĩthiĩ na mbere Gavana Anne Waigũrũ augĩte nĩ harĩ bata wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kuongerera kaunti ĩyo njanjo cia kũhũrana na COVID-19 nĩguo gũtigĩra aikari a matũra matiganĩte nĩ magitĩrĩtwo mbere ya mambura ma makinyĩte. Mũrimũ ũyũ ndũramenyeka, ndũngĩmenya nũ wĩ naguo, ndũngĩmenya kũrĩa ũkũũnyitĩra, na tũroraga namba ona tũgĩ aragia cia Mashujaa na tũrona namba citũ cia mochari
warora nĩ ithiĩte 3 times ngathĩ igũrũ koguo nĩ kuonekana kwĩna thĩna twĩnaguo gũkũ Kĩrĩnyaga. Waiguru augite namba ya andu aria makoretwo makiyumiria niguo kuheo njanjo ino niyonekanite ikiongerereka na koguo thirikari ya kaunti iyo iri na itanya ria gukorwo ithecete andu matanyihire gicunji kia 30% kungigakinyiria tariki 20 mweri wa 10. Turaongereire center citu cia vaccination no dawa citu nyingi koguo na tuongereire centers ya kinya 22 tariu twahetwo 8,000 no ni diretirie ni undu wa mashujaa rĩu gukorwo na mashujaa no mwaka tuheo 100,000 doses tuonekana ni tugukinya at least 30% kana 40% ya adults niguo gutigira thiguku ya mashujaa ndigacungiriria murimu wa COVID-19 utambe na njira nene kaunti-ini iyo. Thirikari ni yongereire ceceni cia uheani wa njanjo kuma 9 nginyagia 22. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Ni wega muno Kate Muthoni ni undu wa riboti yo yaku. Riboti yaku niyo yatutirihira mohoro maitu ma ithaa riri. Mohoro mangi na njira nguhi ni ona cihanda thaa 5 cia rucini. Kahinda aka ndenda gutwara nginya muneronge wa studio nigetha twintane na mundu gwitwo Jenga wa Mike Jenga kuhana atia? Kwega muno rucini ruru. Weekend yaku irari njega? Weekend irari njega ngagicokia ngatho muno. Niguo Noga yaku ni yakona ni irari njega na ngacokeria Ngai ngatho na ndiro ndimugeithie muno ni andu kundu gwitagwo Kĩnunga ikuria Tetu Nyeri ngathite kwirora mubira mwena ucio na ndirona andu acio ni mathayukia mathako ita njira ya gucokaniriria andu. Wow, very nice. Yes, ngatho nyingi muno rucini ruru. Niguo ithuĩ na ithuĩ twi standby mwena uyu mwina jamba ya wira jamba wira ndacokereirie. Okay, alio likizo kidogo reke mbere akia horere tondu kwiragwo ona thubu ni homukagwo ona nguko ya thubu ri ni homukagwo. Riu muthi tuhariririe ki mundu gwitwo Jenga? Umuthi turenda kwaririria ciegie maria marathi na mbere thiini wa bururi uyu. Niguo wa mbere kanitha ni koretwo kiaria na tunua twiri. Niguo ukaigwa mwena umwe kanitha ikiuga ndikwenda ateti. Yes, nyingi ugacoka ukamona kiumia giki kingi mayurite kuo. Ni tukiarĩrĩria ici ni tuko tukiurania nyingi kwina political mistrust ati mehithanĩire uguo marathi mekunganĩire niguo ngirora ngathĩti ũmũthĩ rĩ tarĩ mũndũ gwĩtwo wa Njĩgĩ nĩ arenda tigiti wa kĩama kĩa ODM arenda gũthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Gĩcũa-inĩ ati delegate matiũĩ. Ndacoka ndona Kalonzo nake ni arateta tondu Ruto arari kamba-ini. Ndacoka ndona Gideon nenda kwanirira uhoro munene muno mweri muthenya wa Thursday. Tiramenya kuga atia. Nake Raila baba ndarakiri kuria kundu gwitwo Nanyuki. Nake baba ara Nanyuki. Yes. Na ni ucoko ririkane ni ndronire ona Obo Moko ni Akorino. Marauga uyu niwe tugwitiria maguta kabisa. Macio ndiramenya ni mukumaririria ni mutuko tukiaririria. Yes, twina muthuriti Charles Munyui. Okay, twina Kathy Rongo. Yes, twina Joshua Omwagi. twina ke kundu guku kiharo ni kianyu mundu gwitwo Jenga. Asanti ngatho nyingi muno na karibu sana mwirori witu rucini rwa muthi tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV na matanya makwa ati haria hothe muratwirora muri thayu to Michael Jenga no muthenya ni juga ni thayu. Reke twanjiririe na ithagumia ritu rucini ruru na ithagumia ritu ni kuma ibuku ria Thaburi 40 ni undu wa maundu maria marathi na mbere muno thiini wa bururi andu makaigua moritwo ni mwihoko. Riri ni ithagumia rianyu ati ndetereire mwathani andeithie ongirireirie nake agethikiriria na akigua kiriro giakwa akinduta irima-ini ria riuriro o thiini wa mutondo muriku muno akindugamia iguru wa ihiga akihotithia kwihanda wega agikira rwimbo rweru kanua-ini gakwa rwa kugoca Ngai witu naruo. Andu aingi marionaga uguo magetigira magakiiga mwihoko wao hari mwathani. Tiramakania ni mariku macio urakigerera na ni atia kuhana kwina njuragano nyingi muno irathie na mbere. Ukaigua mutumia ni acucanga mwana wake tondu mwana ni ate ciringi 100 ukaigua mwana uyu ungi nake ni aroraga ciana na yuraga. No twirute kuiga mwihoko witu hari mwathani ona kuhana o uria kuhana. Charles Munyui. Ithagumia riaga muno my brother. Karibu sana. Ndakena. Ndio kana no roboro horo wa Samirogo. Muthenyo omwe Ngai ari gwikira kiundu ano nyine.
Uyo na jagiro ni digane. Mururi ucio. Digane na siasa ici nyambe. Rutero botu kolabo na Sami. Ruta rugima. Juga ni thengio muno. Karibu. Every time twagioka guku nituigua tukenete. Uguo andu magie na mwihokoro uguo ithagumierera uga. Muthenya ni ugukinya kiundu kiu kioneke kiundu kiega. Na Ngai ndagitiganagiria andu. Gwitu roka ni kwega. Tuika horeo kaundu karagithire na mbere weekend turaigua he mundu agia na gwati kundu kuria gwitagwo rwaka na andu mekwenda weka investment ya muthemba tocio fundithia andu aku horo wa murutire wa wira ndungiga kindu ta kiu biashara teyo gucoke gutuike mundu ra guteithia no mundu tu ukira agathie gym akiga no uguo agatuika riu arahuthira mayo make na ndirakitua niguo ukihana but it is wrong corona andu matoe wira ria wago nukurutwo ono ukiandikanaga andikando me ukunyitira na njira ria yagirire niguo biashara yaku ithie na mbere tondu gutire mundu hinguraga biashara niguo rucio ikahingo ndari kinya kuria gutagwo Jabi-ini weekend faction ya mwiritu itagwo Ajikwa Muhogo yanira ni arenda kurugama women rep na nduku ni mendete cyo ino muno asante akijira ndoka ndimugeithie na njamba ya wira ndugikinyia ngeithi cia Jabaira ona nijwe hari nderire andu Jabaira London kugo mugisamania nake rwaka umenye we ni we London ndi London mwathani ari ogitini juge it's been good na of course tutingikiriganirwo ni gucokeria president witu ngatho incident ari na ngeithi cia senateri senator wa mbere ni uria turaiguire Ruto akiuga no wakua tigiti wake kuria gundu witwa Muranga Kangata tutimwirega Kangata ajira gweithie muno ne ari uka ukwira kana endorsement igithiete ate ajiririo mwite arauga we no endorse to tigiti ucio tona ithuĩ muno gwa Jubilee ndukio ni turefanga na tuje na ngeithi cia IG ni arahirwo giti ni president ya senator nominated kiria kirari kia youth kia Pragay na tugakiuga ni ngatho muno tondu no amenya imbalance ile koragwo kundu kuria gwitagwo Senate na ngire muthuri tuhete gitio muno witagwo governor wa Nakuru ndaiguire hana tateta arauga giti kiu ni kigiracokire Nakuru na ukiririkane IG akiumite na Ikuru akaigatwo makihurwo hindi ya tribal crashes akiforce kuma kuna andu ao magithamira Nyandarua mathamira Nyandarua kuri ona etuikaga iriago na mbugi ona kuri ogwati mundu ucio akagia an education agacoka atuika consistent aga support government ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na kiama kia Jubilee for over 10 years you know na nio matongoragia nyamwireta otimu Uhuru mundu ucio ni very qualified gakiuga governor witu ni aru aria tuhete gitio muno ona turamurora ta mundu wagu no gukorwa akirwa national politics on presidential material atige gukorwa hari aroko muno na kuru muno ni amenye Mount Kenya region na ucio niguo hinya wake niguo angehota kuyambatiria nako ciige kuitirwo kabi IG ni mundu mwega ni amukue no ritu na muone no Nakuru na wa bururi na muno no Mount Kenya region na tukimo support niguo age na youth agenda na mundu maria mothe makego ni gwikwo na namba ya senator kana representatives ara tuturaturwagirira every single day tuga one man one vote igituike ni ongerereka so congratulations IG na God bless you ngini ngatho nyingi muno na ntukwaria ona icio cia gutuika ati mundu ta IG akoyo agekirwo gitiini kiu no gikoyo kiria kiao no kio kiracoka guka kumuhura unfortunate no nisio neto uciariria asante sana Mheshimiwa Kangata tusamanagia nake haria Clinton Hotel super ugeithike muno haria hothe uri Kathy karibu sana asante ndo akiuma muno akareithia kiuma kuria kwanyu kile thengio muno njega na ngagicokia ngatho ni undu wa gukorwo ndi guku muthi karibu ni njui ni tukaga hana tugatereta maundu maingi ngurehere ngeithi cia patron wa Kikuyu Council of Elders Bwana Kabira ajirire ndoka ndimwire ni muraruta wira mwega asante ndarithie kuria no dia hotire ni undu wa maundu matiganite karibu Bwana Joshua karibu sana thank you tukumaria twirikaine o haha twiriganite o haha na Ngai ni agitumenyereire na wa mbere tukigeithie mwiroreri witu tukimwire karibu tukirore uria guikarangite tuge bururi no urathi wega ona korwo andu marabatara ta kiyo kiwa mathomero muthi kia mwihoko tondu andu mangia mwihoko no guthuke muno weekend yako rari njega muno makiria ndahungurangire kuria metumi na ndirari kuria Kandara
na andu haria ngurwe-ini na kagumo-ini marandu manangeithi nyingi muno ona ndiroi nderitware UK no kuratwika andu ngurwe-ini marona ta maramuonete ku nio makiri UK nimero onio me UK onio me UK turakiri ku no turageria kwariria andu na ukimera bata wa andu kwihaririria ni undu wa maria membere ma bururi ano turakihunjia ithwe kuria Murang'a jamia ndumiriria Mheshimiwa Jamlik na no igwa bwana Munyui ni auga ati he murata urauga ni ara endosirwo na ni ngwenda ukuria kwanyu marauga ati tondu ucio muthuri ugwitwo Kang'ata already ena tigiti wa UDA guoko gutire kindu kirakariti andu takio ke endorsement in fact andu marona ta dictatorship igicoka actually he muthuri wa haria ngoro-ini turai na Keira aranjira ni mare ana ni arambiririe riu gwitigagira muteti wothe uri ukaga akuite Bible tondu marona muteti wina Bible tari we cimbo ya dictatorship tondu ndungiuka uge no wa endosira andu uyu na ndingi andu tiguo makwendaga andu Murang'a ungiaria nao muno ni ukuigwa merende gucenjia na ni maraheo hinya ni riri ni magavana maria mekuo kuroneka ta andu aria mari thirikari-ini ya Mwai wa Kibaki aria mari ministers tama instirirwo thiini wao roho wa kuruta wira na gucenjia matura maitu ungambiria na kule Kakamega governor Oparanya ni yari minister wa planning hindi yo uthia Nyang' Nyong uthi kuria Kitui governor Giru acio ni andu mari thirikari-ini ya Mwai actually kinya Kivutha Kibwana na ni andu marutite wira munene muno county-ini ciao na Mheshimiwa Jamlik no ari minister actually wa mbere wa metropolitan ya formone Mwai wa Kibaki riu andu maracaria the Kibaki thiini wa Jamlik uguo macokete makaigua na makureherwo ndeto cia rege na ni makurakara muno na no wega kinya atongoria aria maratongoria ciama memenyerere tondu ndeto icio nicio iratuma wathi ground ukaigua mutongoria ni ugiririo na ugiririo riu namenya angiugiririo Murang'a na kira wimirwo akihariria kumugiriria hindi wengi no angihe andu na mehokere andu ati andu mena uigiririku muiganu wa gutongoria na gwithurira atongoria for example ona taru ngithi kuria Thika town ukuigwa kiria kirario ku ni ohoro wa MP ra wari kuo Mheshimiwa Alice riu tacoka uthio mere ati mathure mundu ungi ugwitwo Kamau kana uritwa ringi ni ukumirithio na to wega thio kama andu makiumirithio na mbigire ngikwire tondu no twari horo cio wa trust kanitha ni ukubatara naguo ugie trust na naguo wenyewe ni ndirona tare kanitha uraga trust naguo mwenyewe tondu ungikorwo ni trustite uria ugaga then ni ukona kihoto gia gutik charge ya hari uri na ndukubatara kwanirira ni ma trust uguo mekaga na ma trust uguo meka uria mahe mundu kigongona magi trust o yenyewe tondu mana ni matira trust kigongona nikio kinya mutetia nengerwo microphone ya ukiario ria kwenda uguo kanitha ya be trust iyo yenyewe kiambiriria wone to gweterete maundu maingi no Munyui monana na senator murata waku umwire uhoro wa endorsement ni agutengera andu ndukireke andu ni kurega mararega kana andu ni kuigwa maraigwa me intimidated kana niki agikorwo Mheshimiwa Deputy President araukiria arauga uyu niwe nie ngunengera tigiti wa UDA you see UDA no mukorirwo inyuothe mwithiini wa kiama kia UDA ona maikio ngareka riri ona tarakenya njire muthuri atiriri tondu ni akiaria muno na ni ahana ta accuse na ni andikoro na kura ya Murang'a kwanza let the records reflect gwiciria he kindu gitagwo stating a truism tari ngiuga Pope ni Catholic iyo discussion tungiko twinayo tondu ndirega atiriri ni ma deputy president endo sireu bwana Kang'ata tino wakahe tigiti wake ndikana my brother akiuga nake jamure KUDA kogo ni magatindikana kana tondu tikwaragia horo agite kia governor tukwaragia horo wa tigiti endorsement ya tigiti tino gacinda gite kia governor kogo unless he's confirming haha te jamure kio nake akire UDA kogo tigiti timuneane ni hogwenda kuria that is not a discussion I want to get engaged in todo Mheshimiwa Jamlek kiama kia UDA ona tutiguthio horo ucio munene kigona kiria kiarehere na hau ni endorsement tondu noigwa endorse ni mwene kiama ugatirire uyu niwe nganengera tigiti tondu kiama ni giakwa na uyu niwe nyonete ni nganengera tigiti na my friend tona toika ona my friend muriu
na muriu actually Edward those are facts that were on television, on radio, and adikwenda to chilibile bemo no Mike eto tiga tuike no ega tumenye kana mheshimiwa wabere ni gwenda kumenyithia munyi ati ngoragwo ndi UDA member. Actually namba yakwa ni 14026. Number 2 uhoro cio wa endorsement wario immediately ni kwagaire nene muno Murang'a na deputy president ikimubidi ete delegation yo igi ya kuma lu constituency iki akiaria ria mbere aliagia na andu agatanga abidirwete andu akandara na hindi ya thire musemani andu akandara ni ugire atiri ndiroi ati Murang'a kwina mundu witagwo Jamleki Kamau, kwina mundu witagwo Nyakera, kwina mundu witagwo Wairagu ndaroi ni turamuhoire uko ndaramenya gai no ni turenda riu kuma ha guthi na mbere amenye na kigo gike democratic ke UDA tondu UDA ni kuga United Democratic Alliance kigo ku democratic aleke kirute wira na ni ndakwira ni turetigira muteti wina Bible na maindu ngwiciria atiriri utangitikiria Jamleki uri mureha ni tukumucaria muthuri ura hota kumucommit no ndu ringi atari naguo ri tukwanjiria hakwa tukwanjiria nake haria thiini watabarira ya ndurumeni kathi no igwa ogwo political mistrust cianjagia ciama-ini na kindu kiria gitumaga cianjie ciama-ini ni tondu bururi uyu ni twatuire ati ciama ni properties cia andu fulani na riu koguo ri mundu oka na kiama na akauga ni giake na ni uraririkana Senator Irungu Kang'ata riria twiriga haha nake augire kiama kia UDA ni kia munini wa president William Ruto so na riu kiama kiri gutuika gitiri na ideologies ni kiang'ania na oke na maundu maria areciria ni mumega na kiama giake. There's nothing you can do about it. Koguo riu cianjia hau maundu macio uraigwa makiorio haha ni mheshimiwa Munyui na my friend haha Joshua ni maundu mahanikaga thini wa ciama ni tondu kiama kiri kiakwa kana giaku Mike you can decide ni ugukira muthenya umwe ugi atiriri ni nguhe Kathi na ni nguhe mheshimiwa Alice wa Thika na ni nguhe mheshimiwa Munyui kuringana na uria muiguithanitie riu ugikingira kiama mutari na uria muramenyana na mwene kiama no wahota kuumia na ngwiciria hau niho my brother Joshua arario horo wa tatuhe ohanini experience yaku na kiama tondu we wanakanyuira niguo na no kanyuirire nio ikerita ciama ri kiama wa mbere uria ni ngiuga ciama nyingi ni ikuithagia aspirants wira muritu muno wa guthii kwendia kiama riria ciama cioka na wira ucio ni ukoragwo wi muritu tondu ringi ni ugugiuka wajie recruitment ya party members uthii ugethe andu aria makuyukia kiama no ciama ni icokaga ikagia na maundu mangi maciragirwo thini wa boardroom na maundu macio maciragirwo thini wa boardroom rimwe ni masacrificeaga mundu uyu kana uria ungi njuge hakwa ni wingi wa ciama uria ndirona ugikika tha ici ni hakwa ni ndira support tungihota kugia na ciama nyingi o uria kwahotekana twa matuni na ndiramakire muno muthenya wa ira ngithikiriria mwene kiama kia UDA akiuga ati mwena wa Nyanza kana kuria magitindite kuria Migori ni araiyukia twa matunini turia tumirite twa governor Obado na andu aria angi no ka central agatwira ihi turenda inyuothe muingire thini wa kiama thini wa kiama kimwe uhoro wa kuingira thini wa kiama kimwe tondu niguo Jubilee yagitwikire ti undu mwega tondu hau niho andu aingi makarangirwo tondu nomination ikideterminwo uyu niwe tukwenda no uyu nake ni tukumuikia nja na ngwiciria korwo tu conversation kiundu kiu kirario haha ni Joshua na mheshimiwa Munyui korwo twakiaria na njira ya waraganu na njira ya ma gutire hindi bururi uyu ukagia na free and fair nominations primaries ndia twetaga primaries tutagite na waragania wajagie kuma haria foundation ya kiama na ngwiciria maundu maya turaria haha okontu tukwenda gutiga kurira uria turiraga maita maingi tukwagia na nomination cia ciama ni waikio nja uyu ni uyu maundu magathii makaririo mikawa na boardroom gwatuika giki tukunengania giki gutakumakania popularity yao thini wa grassroots taru mheshimiwa Munyui ni mundu very popular nie ngingira thini wa ūteti wa Kenya National ndakorire Munyui ari siasa-ini na ni mundu ukoretwo agitutongoria nginya thini wa party politics ni ndirikanaga hingo ni ari na kiama getagwo Vijana Progressive Alliance na agikorwo tio andu aria maguship conversation na discussion ici turagia nacio thini wa bururi no ngarigwo muno nungi najua tukwariria na icio cia ciama mheshimiwa karibu sana
Asante sana. Toko turania kai muthiri atia. Pole sana ndacererwo ni ndi. No na nginya muthi twakiwa ru muikania na munyui. Ona nigetha ona ndira kumukuhiriria. Ona rangi ukinyumira hanini munene. Ona kana ungitheuke. Kuma karango tutire guikarania. Twarigaria nake. Na ni murata wakwa muno. Yagenagia muno. Otherwise thengi muno ni undu wa kamweke gaka na pole sana ni gucererwo hanini. Ni ndihingicire na barabara iria njoire umuthi ndino iria menyerete ndecia niyo the fastest ani twiragwo rimwe barabara iria nguhi citikinyagia mundu kuria arendaga bari mundu amenyerete barabara ndefu ani thengi muno ndakinya muthenya wa umuthi na ndĩrarĩ na weekend njega ĩrathirire wiki ĩrathirire rarĩ weekend njega ndirarĩ kuri ndĩraimagarĩte hanini no ndiracokire na ndakena muno ndaririkana umuthi ngũigĩte ona ndacerwo no nginya ndĩkinya tondu ni watigire watuhe giathi no kira munyu tutikana cererwo nyendaga tukere nake siasa ni tumite kumwe nyendaga tukeria siasa nigetha kanjiro ura ndiraigwa kana niguo araigwa kuria kwao no otherwise ni ndakena muno ndigukorwo ha muthenya wa muthi na discussion ni ndakora tukidiscuss ya party politics na njĩre andũ ndonete ndagikura ndakuria kuma August na nirakinyira nirahetukire riu guthie na mbere maundu maria mothe tukuona Michael tukona maundu maingi muno na ni tukona movement ciraimo cikingiranago siasa-ini tondu ni hindi season ya maundu maya ni irakinyire na no nginya twimenye na tu haria tukinyite riu mundu gwitwo Njenga gutire mehithanira riu ha turorete gutire mehithanira riu kandi ciothe gutire kandi riu turi thakaga tuhithite rungu cirorete kuigirirwo metha iguru na no wega tondu ndakwirire na no nderaga munyuirire athia kurugama kuria kwao he handu hakinyaga ona wewe wendete guthi mwena uyu because you really want to be taru ni ndenda gucokio like member of parliament wa Thika I cannot go against as much might be negwendete mundu gwitwo Njenga ndigethi against gukira uria andu a Thika maraiga I can't ndenda kwa gitiki na ni njui Waihura ni ajuraga kiuria atiriri ni mutongoria ni njagire gukorwo ngihe andu direction mutongoria heaga andu direction riria aheo watho niyo kumahe direction no matakuhete watho ucio wa kumahe direction no wambio mathikiririe I'm telling you those are two different things riria magathura ni ngamahe direction ngamera gati ni undu wa power ile yothe mwaheire iria ithini wakwa oni ni gudona wega tondu hindi ni makoma kuhete umariririe hindi ni makoma kuhete wira umariririe no matari marakuhe wira ucio mariririe ati riu ni nditue jeuri ni nguthi kumera kuria turathie ingetigo matawa iguru ndewika mathi kuria o marenda so haria tukinyite ndaikeno mundu gwitwo Michael ni hindi ya Wanjiku kwiaria na meragwo ni Waihura na omearia makamenya mearia miaka igana 5 mundu ndakanaige guthia ki tondu no wokirire kiroko agika right yake ya ku exercise ni kuonania nie hakwa Michael riria ndirwo na mheshimiwa matigikarire muno matari marakwira ni maigete matigikarire muno na maigete muno matari marakwira niguo kwetwire haha cararuko twire atiriri ndugitwire cararuko atiriri andu marauga atia na turanie wa mbere kiria ndenda twambe twaririe ni ground ni ki ground ni kuga atia ria turauga ground ni gwirauga ground ni ground ni andu ra mekuria thoko-ini ground ni arimo ground ni andu a boda ground ni madagitari ground ni mawakiri ahuria biashara nginya atumia aria metagwo housewife tondu ground ni mundu wothe wokira ikiekura yo ni ground yagwa kwirite ati ground yagwa kwa njirite atiriri ndikana coke kuria ndaimire kugo definitely ndore wa Jubilee ndagĩũkire haha ngĩkwĩra is as dead as a dodo akĩrĩ ndokire na slogan iyo munyui nĩ kũrĩ Jubilee Mike no etekeria ngari abotige nĩ kũmũrĩra mũndũ so that will take more than yes or no I just want to tell you why do you belong to a party you belong to a party hĩndĩ ya munyui ararugama why ndambĩrĩria nĩkĩ gĩtũmaga uwe wa kĩama kiama wĩragwo wa kĩama ũgagĩkũria mugaita mũcemanio mona mwiga mugakona nominations cio waragania wona moda kurugama na kiama kĩu gũtirĩ mũndũ wa gũkũhingĩrĩria
Munyui arari wa nanitwero haha nikathi munyui aturite wa kiama kia Jubilee aturite rutire Jubilee wira aturire ateteire ni maita maria njui munyui aturite okite guku gwaka meme ciothe andu othe mamemerekaga kurugama na msimamo wa Jubilee no muthenya wakora akinyire munyui ni athi kuhoya tigiti wa Jubilee munyui ndanathikiririo ona hanini. That's a fact. Uri mwe tutigae kubita around the bush. That's a fact. Na ndigwiciria ni munyui wikorekirwo uguo ni ndarwa mena kiama kia Jubilee ona angĩgwo ndagwire na kiama kia Jubilee na kura ngiri 55 kura thika na kura ngiri 55 kuma hau na ndi wa kiama ndarugamia na kiama kia Jubilee riu ni miaka ĩna na ni ndirona mucemanio no mwe ni ndiriguanga tutiarugamaga ati Jubilee to nginya ngiathurio gutuika member wa Jubilee to nginya ukorwo muthuri ukorwo wi member wa Jubilee ciama ici nene gutuika member wa kiama ni kuga ite to iria cia guthurwo kwi maundu maingi muno makoragwo me guku thirikari-ini tondu kiama kia Jubilee nikio giathondekire thirikari kwa maundu maingi muno andu aria othe marugamite na Jubilee kana mundu wothe witikanite na Jubilee ukorwo handu bandu akire manifesto make o toro turite unjitite ona ukorwo dia thuriro aturite njukite haha kwaririria Jubilee no ndingimiaririria tondu kuma riria ndarugamire nakio na ngigwa ni ndamona ringi ni to me they don't exist kugo kiuti kiama kigo to me hakwa na ndarugama kwaria ndanaigwa mekete micemanio mingi muno na ndanaigwa metanite ni ndindetwo Michael na ndire haha ati guka na marakara ati ndindetwo ni Jubilee mundu tarakwenda mundu nderikagiriria mundu Michael na ndagika ino kira kiratuma andu moragane na kuria nja ukaigua andu ni moraganire nja ni maragera na ngero nja ni undu ni ureringiriria handu tarendo ugikano na ndurendo we toka roho safi andu agukwenda ni wa no ingiona ni njiraga andu kuria nja ungiona ni wakinya ngo mwena uyu in short ngai arakura na kuria kungi mrango na na ventilation ciothe ni hikure acha kukufia hapa tembea umeja na tondu ni ku ndirendo ku ndaimire tene na ngigwa ku ni makuire as dead as a dodo. Joshua atwira we member number 14026 yes. wa UDA yes urathieko riu nani nyambe nyume guku riu no amenya no nginya no ndironire kuria ungiraga kuma kiama kiria wari officially tigana kanwa officially yes. right Registrar of Political Party marua ni nyandikite kogo umanengere marua ndimanete ngetereire madute toni ndire waku madute nigetha hoteli guthie kiama kiria ndirenda tondu ni kwa Jubilee join yaku ko registrar ni ajirite dan ohe wiki gemwe nguka gukwira ndire registration number sigana wajiko ni aritie kure ni aritie na mugambo uraiguikana kure wajiko ndarendisa na kure wajiko no akiama kiriko kure wajiko ai kure wajiko no akiama kia UDA na no urakuheire horo cio urakwira no uhete horo ucio no ni akinyete handu kure wajiko no akiama kia UDA no na niyo na ngiukaga wona ndamba kurutwo guku kwa Jubilee to ni ngurutwo very soon registrar ni mwega muno ndasaidana mundu immediately right registrar ni akurutaga wona doka riu tondu andu akuria thika ni moi na ni to ni moi ndimarugamagirira wega ngwamba guthi kwetha mwene kiama konto kuno nayo ngeithi-ini ti ngeithi kwamba guthi kwetha mwene kiama tondu nani ndi mutongoria mundu ni athia na to demand twake correct tondu ndirenda guthi guthugwamirira andu athika no immediately wona riu nikio ndakwira he wiki ngigiri imwe ninguka ha ukwiaria wega riu ngukwira riu ndikuo ndani kana ndi mwena uriku ndani mwena uria nguthi na ni wona ndathie ndiumaga ni hau na stu ndenda gukwira atiriri ti kuga ati gutire na ciama ingi na no I also stand ni ndi andu ama standaga still ciama iria ingi ciothe ciraimira mountain cihe opportunity yes I also stand there munyui I also stand there munyui ciama iria ciothe cikumira kirima-ini cihe opportunity wona twakinya they are different things he kiama kiria mundu agathurwo nakio andu matie kutukania na he presidential candidate ne gukaria coalition na twi haha na ni Michael nyenda gukwira maundu maria ukanjuria rucio still I stand with that no ginya gwakona na coalition ura kuri Kenya uti kiama kimwe gikiahota gigika koguo andu no makamaji nikio ndirenda gukwira andu no makamaji nikio ndiriga andu mundu wothe urenda ukona kiama mountain mena right
makoro nacio na matikahurwo ni mundu muthenya umwe kiuria ni atiriri wona gwaka na Kenya head ya presidential candidate who will be our flag bearer and ndida agikura atiriri andu marie twaririe maundu maria mothe turenda gukanekirwo turore andu othe tumenye ni kikiega igakorwo giki rugamiro hau tondu ni turathi muno twaririe cia kiama na kabia ni akorwo tuhe cia kiama uria gwathire kuria Jubilee na muri koretwo muri okuona mwena muthuri ti munyi worio kana Jubilee ni tuire na kana urio wayo na murugamo wa kweha Mike Jubilee yeho na Jubilee ni strong tondu Jubilee niyo ekiri na thirikari UDA ni thirikari iretha muthenya wa umuthi the president of the Republic of Kenya His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta ni president na kiama kia Jubilee and that cannot be disputed thirikari ya iho ni thirikari ya Jubilee ugithi National Assembly and Senate majority ni ya Jubilee legally speaking today kana tiguo ndoge kiugado market na thirikari na nio matongoretie both houses ati matikiri ni kiama kiri kunyambe juge atiriri Mike ndira kwira ndirari jafine ndarugamire ndiraheo kanya ga kwaria tondu mutungatiri ni arahoete muno akauga inyu mucaguragwo mugacoka mugatuika nduru omwacagurwo mugatuika mikora omwe kwatia mugatuika mikora ndiragire na kanya ga kwaria ndiragia na inspiration ndramwira atungatiri marari tatanda tohudira mera Deuteronomy 1:13 rauga atiri Mike na nejo Mike ni thomaga Bible inywe cagurai mundu muwi mundu ino menyo na ugi na mundu soba wa mucagura ni wira wakwa nditaga-ini kumuitiriria maguta atuike ki mutongoria wanyu that is what the Bible says ndiramera hujia macenjie kihunjio riu nitutige kuhunjiria andu aria mararugama riu nituhunjirie voters tondu voters nio matangetagwo voters nio ndaigua Mike hadu polling station atoni urire ciringi ya mundu cio kire na mucinga kunyitira rithathi na mucinga kwira no mwaka ujagure haria buthi no ingiraga urio wika na ndikwira andu matikare mbeca ni ndinoka gucenjia andu Jesu ageririe gucenjia andu agikua the age of 30 oguo ni ndireuga andu macenjia uria mekwenda gucenjia andu ni meke uria megwika but we are saying we ndutire mundu kunyitagira mucinga gutire kiama gigusanitize andu atoima guku we watengera kiama githondekagwo ni members andu acio marauma momurukite ri the only good person ni ni erikana atatu wa mbere ya Alice acia ngini ndiramenya ni andu muthemba uriku ni uraigua andu aria othe mena maundu aria matugerete ngero itahana ngero matongerete kiama kiu are you telling me as a voter ati mundu ucio rira ingira hari uguo niguo itiririo sanitizer athera atuika mundu mwega muno uguka guserve na njira uturaga wiriririe guserve nayo is that what you telling us as you people as voters niguo muratwira ati riu tutigage tugacenjagio kiama ritwa na rangi na tugacoka tugakinengera mundu ungi o uria ndagika eno ni deputy party leader wa kiama kia Jubilee kiu murauma mutengereta na mwena ru riu giki ni giokai ni kiagira muno na ndirauga uguo riu ndi kwa address Alice na andu aria mararugama because they have every right Mike kutire mundu tari na right ya kurugama as long as we mundu kimubire biologically we a human being na we ni ukiritie miaka ria agirire na ni registered ta voter na nduri na kiongo kiuru burimu wa kiongo na with all due respect na pole sana kule ndo marwarite na nduri a discharged bankrupt ati we wina nduri ndukire meto no kuri hamathiri maria koragwo namo you have every right to vie but are you necessarily a good person simply because we kiama gikana kiria kingi Mike juge atirire kiama kiria mundu angijira ni githeru na ni kiega no igwa Alice ni ari horo wa kuthie ku resign kuma register political parties ne organize koro very important thing horo wa chagurani kiama kiria ni mundu ekurugama ajiri atiriri kiama gikiri ni twaiguithaniria nomination nicio party primaries gekwo ni IBC that's true not negotiable mutigathi karugano kangi ati kwirona kanua if it is going to be anything else tondu acio managa no mathukirie Jubilee no mekirie ona twanegenete muno tukaigaga oro acio no matunegera andu aria matagirire matuninira leaders marehe aria angi makamentice moke marugame niguo manine mathire politically if it is not IBC ira conduct nomination party primaries then we are wasting time tondu the good thing about IBC ni atiriri IBC yugaga kiria turenda no bia cia kuruta wira uyu na aspirants ni marutaga mbeca njega number 2 turenda register ya members a kiama giki
iri ikoragwo domiciled official twari horo wa registrar political parties kogwa andu marigi no ari kana Jubilee ni ajetie wega muno kadi cia kiama andu makaneo utari member ri na ndi biometric ukahinya hado tanathie nomination ku vote ukonekana yo wake moka vote to the extent that Mike ado DM no mavotire haha IUDA haha na Jubilee haha mekire nomination kirathi kimwe no gutire mundu uri mahari oke haha tondu ahutia biometric urona niyo edro wake amakiu these other things are stories Mike ati hekia magiki gikirite giki na nikio turaiga atire voters aitu marakara ma mukiraga na muri guthie kuruta andu ri for the first time in the history of this country netutige guthie kuruta andu netuthie gucagura andu because that's a difference tutige gukira rucine tene ati 4 ati ucio ndagatwatha ringi ndagakorwo kavorio ogi kavocio wakorirwo kavoria you know that whole story we uraiga atiriri mundu ria wiho ni ukurakaritie ukiraga ugathie gwekira ng'ombe gukirera ukirore ukurakaritie wakora wekira mundu ningi 2 days later kaja kuori uturamuhire giteneki nake tutikamuhe hindi yo ingi whose time is being wasted you think mundu acagura governor miaka 5 ni arenda kumenya kana ukamuhe miaka 5 ona even a member of National Assembly kana Senate kana MCA utire mundu regide 5 arende 5 na agakorwo na ka influence agakinya hari agitigitie ningi mieri 3 ri aruge athie kuria kiama kiri uraiga nikio giki kiama na mwahe audience na mundu ucio ruga andu kumacagura riu amukora na guku kauga ni ucio turenda na tutirenda mundu ungi tutire you know my come on I think we need to talk to our people tumere the Bible ndaiga Deuteronomy 1:13 article 38 of the constitution ehete mundu hinya wa gucagura mundu uri arenda it is in the constitution and it is in the Bible when wewe na hinya wa gucagura andu ona mehitha kiama-ini kigemetio gigekirwo mahua na gigathiurukirio na kina gigaitiririo uki menya mundu ucio noro ucio I am telling you akoro ni muici no agakuiya akoro no amaheni no agakuhenia akoro ni muragani na macira igoti-ini akoro hana te ni mundu wa muthemba ucio that is a person you are electing simply because ya kiama giki Mike I think that is the irony na maundu ma gukorwo tugihegica andu itu namo na ndiroigo gugiririkanaga he andu ega na thina witu as Jubilee I will tell you this for free thirikari ya Jubilee ni aramirwo ni communicate maundu maria mega ikite it is a major disconnect ati o muthenya ona andura marago matalis marauga president yakite maundu manene muno that should translate into people moving into Jubilee not people leaving Jubilee the other day turacaguriro ngugi ya IG a young person from Mount Kenya region that should translate youth kwajia kuona hena Jubilee ne etiketi horo wa youth andu majie gucoka na guku why are people moving to the other side is because Jubilee oneka maundu macio mothe nirare mo ne communicate to the extent mundu wa kawaida aroga ndangiri arami it is a responsibility ya government spokesman na andu aria ngimethini wa thirikari kuonia mundu wa kawaida ramiri ya gwatia rani ndio kumuoni uria atagithie bypass kama kizura andu marari arami ku no biashara irathi kurite ku property value no uthirathi cia batirite ku maundu maingi ni marathi mekikite who is telling people uria aramiri yago none wathikiriria andu makauga ehe guku gutire maguta mathiete mahana who is telling people that maguta no magoithirio ni members of parliament o acio mathikia makiu kingi matigire mogera VAT 2018 ya maguta na president omuthi ndangiguithia maguta ona ngikate because it's a provision ndangiheria VAT okeruge VAT ni athira through an executive order no ithire is law uthetuketio no bunge ikarire ninge cenjie coki uria kwagirire who is telling our people that o mundu ucio rakwira uguo akauga mena gorofiu na matigu gutingihoteka ri ucio no okurutire murigo ucio na eguthie mwena uria ningi no agakuongerera murigo ungi we are saying Mike our people need to sober up reke tucenjie kihunjio riu twariria andu itwara macaguranaga tumere okuri andu mehithana moka mahana atiari they are the same people nyajirie na kuria tiriri kathi nyajirie na kuria ground niki na ground nea ground oyo watu describe ra nio yali kuo Jubilee ikiaji yes na ground oyo the ikithie na kiuga ne kumera na to kiumera na ndo makiumera maito matio yes matatu ground ground oyo no yo na kiama kingi nyingi gioka aya mego kwa kumera mauga kumera ri maseje t-shirt mekira cia yero maingira guku yes no the same people no maingira guku riu nyingi ground oyo ri ni asejia yajia kuga kiria nikio kiama kiuru giki nikio kiama kiria kiega no andu no aria
ground ino de kiagiro ni kuheo atongoria orupio na atongoria mekuria indo ciao ciothe. Mike point yo raugari ni ogwiciria thathaurwo ni munyui muno akigeria gutariria uria Wanjiku ucio wi ground eciragia na niki gitumaga. However, ni gwenda turore Wanjiku akinyaga hau atia ati umuthi tukaga tukamwira ni red agekira rucio ni yellow na agekira. Wanjiku agihinyiririo ni system area iriho na agie na mathina maingi ta maria andu makoretwo maki experience na rimwe ni tuiguaga thoni gukiaria uhoro wa mai no nwega tukaragia kuma haria twagire na thirikari ino ya mwaka wa 2013 ino ya Mugathe Uhuru wa Kenyatta up to now andu ni ma experience ete maudhina maingi muno na njuge tutingiuga ni thirikari yatumire kuri maundu maingi makoretwo makihanika na mangi ni maria mangikiagirwo ni gukirorwo through bunge na legislation na maundu mahana uguo biashara igithuka covid nayo haria yokire igigithukia ikihotomia ru maundu makiria yo ria mahanaga ni nguga kwa kihinda kiria gikoretwo kuo ri andu magia mathina mahana uguo ri maikagerio okanyamu kanini magatwika swayed kana siasa ya manipulation ginya haria tukinyite nie gwaria ta muteti na mundu ingiranite na ground yo irerwo andu aitu matire maragia na conversation kana na kwaria gwaki kwaria na uma gutiri muteti uri uroka akariria andu aitu na uma niki tondu andu maundu maria mari namo na mathina maria mari namo mari oho na mau nimo muteti aroka akanyita hanini agoka kamera muraria thina uyu wothe ni undu wa ngania kana mukoretwo mugikara muraikara na mathina maingi ni undu wa ngania na murigo uria munene muno ugakorwo kiumbiriru kana ugikuithio His Excellency Uhuru wa Kenyatta na ti ati ni wira atarutite wira ni arutite na wira muingi fiu njugi atiriri hari undu mwe ngukwira Mike na ni njuya ateti aria angi me haha wenzangu ni moyo uguo ground ikoragwo iumbirio ni andu aria twitaga itugi wona wathie Jubilee nio mari kuo na nio mathuragwo machairman wathie UDA turari na mucemanio turacemanitie wa former Jubilee aspirant mundu warugamite na kiama kia Jubilee na turauga ithuĩ ni ithuĩ twakire kiama kiu tondu gutire mundu wathiaga kurugama ta member of parliament utarutite 250,000 250,000 yes mwarigana turacemanitie andu ta 50 koguo ungirora mundu wothe wethaga giti kia MP na ni arutire 250 no nie na Alice ni twatinirio hanini tukirwa atumia makuruta 125 na youth besha icio it is in hundreds of millions koguo kiama kiu tutiagirwo ni gukiuraga tutiagirwo no kuma tuthie no yo tiyo yuma point yakwa turarorire turauga atiriri ithu andu aria twari kurutete tukaingiria thiini wa Jubilee mari members na angi magituka officials akiama no macokire magitahwo mararorio mwena wa UDA na turaugire atiriri andu acio twina chairman witu muheshimiwa murithi wa mwenje wa kuma kuria Embakasi ni tukumagira UDA tondu no andu aitu no andu aitu tumacokie nyumba yao tondu nyumba yao ni Jubilee. In short kiria gitumaga tuture na narrative icio urauga ati umothe twauga ona no ithuĩ tukauga ehe kwa yellow kana kwa green kana kwa orange ni kwega ni tondu we keep recycling leaders na twatongoria aria makao hara iguru ginya andu aria twitaga itugi na mheshimiwa Alice ni njui ni ugwetikania nani ituge icio iticenjagia ungithie gwitu Nyeri kana uthie gicigo giakwa kia ubunge kuria nyumite Mathira urie chairman wa Jubilee wahota gukora nowe uri thiini wa kiama kia ANC umuthi na ni uhoro wa ma tondu andu acio no active thiini wake wa politics ni ngiuga andu aria matuletaga down pio ni group ino haha ithuĩ andu aria maraerewa maundu ithuĩ turiega ni twaragia no andu akirathi giki kiria twitaga middle class aria matetikagira kumira aria matetikagira kwaria aria tondu wa gukorwo mari in something called the comfort zone matimakaga muno maikaraga mahoreire acio nio magirwo ni ku educate andu aitu acio nio magirwo ni gukamanyitane na ateti ona maga guteta o twaje ku educate andu na kwira andu kiria kiagirire na kiria kiagirire muteti kiahota gukorwo tikio kiagirire muingi so it is time to have this conversation na gwiciria rimwe na ndanauga haha ringi confusion ingi ciukaga kihinda-ini ta giki ukona ndu itaru ni kugagayu muno o uguo raigwa mheshimiwa Alice ona ni njitikire ati
andu makirite oguo metereire ati kuri undu uricenjia gutiri undu muce munene uricenjia gutiri undu munene uricenjia tareke tutige fence sitting na tutige guikara twiroreire andu itu make mistake tumaririe na tumeri uhoro wama ni gucoka na nguria tiriri ria kurerikana andu maugaga Jubilee ni tuguithetie Jubilee ni atuguithirie Jubilee ni atuigirire maundu Jubilee ni atuigirire taxes nyingi Jubilee no ria turuga Jubilee ni ekire ungigathikiriria hingo nyingi ri na ni wira twanageria kuruta muno na muheshimiwa Charles Munyui uhoro wa civic education wajiku rimwe ni atukanagirwo ndamenyaga wira wa president wa executive president na minister make na rimwe ni agakumenya wira wa Mujumbe Alice riria rigi akarigwo nginya ni wira wa MCA hena fata muno kumenya wigiririki ni wao aiko turari uhoro wa githomo kia nathari kiu tukamenyaga uri MCA na governor waku aiko turari uhoro wa mawatho toguo tukugita uhoro ati bei ya maguta ni ongerereka kiu nakio squarely tukaraia na ajumbe itu na maybe to some extent senators ugithikiriria rugano ruru rwa kuga Jubilee ni ikite na Jubilee ndikite andu aingi macokagiria mahitia mau mothe president na ni uru muno ni tondu riria twathurire president ni twamuthurire na andu aria twatwarire ikiro-ini itiganite magirirwo ni gukorwo makimuteithia wira na magirirwo ni gukorwo makirutira bururi wira na kurutira andu aitu wira koguo mundu a fail aga kuruta wira wake taru ndironire mubunge omwe agithii kuhingura bara athi kuhingura bara eo na ni ya national dirari ya national government gwiciria ni tubara turia tumwe tukuri tugia kwa ni governors ari hau ona arauga ni wona ni turaka bara riu mundu wajiku ndamenyaga no wagirwo ni kuruta uyu na no wagirwo ni it is very important andu itu makoro magithomera niguo mamenye na ithui aria mena githomo na mara understand tukoro tukiuhigia andu aitu makiria niguo magakorwo makimenya wigiririki ni wao wow Joshua ndathikiriria na gakena tondu niwe urauga directly ni ndo akiama kia UDA no nugo turathi ni mukugia na mumemba ungi kaida atari kunene no uria atari aracokerio marwa ngoria tiriri we ndika he handu akuruhanite na Jubilee ke gucokeria ngwire ati ndale mumemba wa Jubilee wali mumemba wa Jubilee hau no gwenda kwamba kuigwa tondu ndirenda kuria tiriri durona nyumba ino urauma ucoke wigire nyumba eno wengi mawatho no maria shamba la wanyama mawatho no maria ati guku watho kerwo wanyama wote wasinywe pombe nayo igira guku gakora heritwa wanyama wote wasinywe pombe kupindukia githikeria riu gucokeria ngwire atiriri tugire tuturagio ni kirigiriro kia maundu kwagira ambiriria hau number 2 giruthiriria giona ni hinya muno ucenjie kindu wija the change njega muno ngirehe nyurehe change withiini Jubilee ni kamweke twaimirwo ga gucenjia maundu twithiini twauga kule haria iguru hatirathi wega ukagutho kiboko mutetiaria kaundu kanini gathondekwo akagutho kiboko na bwana Munyini mugathe Uhuru ni arutite wira muingi muno no jenda ni kujitikirita na no likiru horo wake magwire atiriri gutire ticket ya njega politically thini wa history ya Kenya ta ticket ya mugathe Uhuru na Munini wa William Ruto tondu umwe no ni tole igeta ali chief marketer umwe wa guthi gutaririria wira na kyo yugi ni executor ni wa haria boardroom kutuma maundu marutuke haria boardroom riu kire twekire ni kwegutia marketer tukimuikia nja na ni wega kinya kambuni yothe ingikweta na marketing department product yayo yathi thoko andu magirwo ti njega gutiri mundu akuga ni njega riu kire twekire ri tondu taru ngerthi mucemani wa William Ruto ira kuria Meru ri ungirora speech yake yothe ri awega nuthu ya kuga tumejenga barabara tumefanya agacoka kauga riu haria turathie no haha barabara ri tondu ndaranda kurikiriria hau muno ri blame ya maundu hau economy kuria tugathie ri ikagethi guku arauga ni agathondeka no the marketing department political marketing department ni aikarire intact uria ari first term ni gwiciragia tungire handu hega nitoka kwa kwihokana wa tongoria na ciama cia uteti itondu ruga tongoria ni makiri ciama cia uteti gutire kindu kiuru
ta kwaga gwita giciko kiama kia Jubilee gikifomwo tukiuma TNA gutire mundu wendetie kandi gwandikithiria andu aingi muno wa Jubilee Murang'a tani ni tururire muno twende na witikio ati bururi ni wanyitana riu giki nikio turatwiriragiria nominations ya Jubilee zero tugikwo ni IBC na muthenya wa Friday riria ciekirwo icoke ikanjo hau niho uhoro wathukiire wothe tondu ni ngukwira wega kaingi muno ungiiga andu aria marahuranira ite ta tano haha taru tuthikura kiamba ungiraigire atongoria marahuthagira giti kia MP the best candidate uria tungiuga ni wagirwo the best kuria cio marongo tuge ta andu 10 arigagiriria itha kurikiria namba 3 kinya namba 7 ungiuria niki ni kaundu kau gathakagwo hala thiku cia mwiso kiama giatiria nomination ri na iyo ni othe ligi nyiri ya iguru muno ngikaka thiini wa kiama ri Mheshimiwa Catherine angekuwa ni akurugamaga Nyeri oko kuna police center 600 auma na agent 600 auma na mobilizer tagiri na 200 andu acio othe ni akumarihite muthenya ucio giatirio riria kierwo ningi ni kia Jumatano ri andu acio tureta itugire no makarehwo ningi Jumatano uguo in between thiko icio ithatu mundu uri utigaraga ni uri auma na kamuhuko karitarito uri ukota kuri handu ake giki giatirio na acoke amarokerie haya kila kingi giatirio ucio ni ligi ya mbere ya kiama watho wa ciama naguo kuria bunge ri nduru wa tariria wega onokorwo ni urandika to kugemereria nduru wa tariria wega ati nomination ciekwo ni IBC tutigite o kiama ke nomination ciakio kinengera IBC aspirants ni getha matuke candidates na hau ni horu muno no ni ngithi UDA ri to ndai kwa ndari kuri ndikuo ndiri gitumi gya kwa kinene na kio ndira fight from within ni ati tutingitura tugaga ne gugacenjia tutangia gukorwo to the change we are hau to kwambiriirie nie ndutite wira na ucio mwana munyia kugwetete miaka 9 twinake office yake thini wa CDF na ari senate actually mheshimiwa Kang'ata kijamaro amacio andikire nigethe tu Kang'ata wa barua haria handikirwo twari hau turi atatu I was one of the drafters ya marwa macio no ni tura nirwo ndakinyire kumwira atiriri ni hindi njega twire wanjiku horo wa ma tutofautice muteti na mutongoria ateti ni mathima rogame senate ni mathima gatete no handu hothe hena kigina kia muingi ni tureke atongoria maikarire ite icio mutongoria kuheana direction tondu muteti wa munengera manage indo ni tukuranirwo tareke twario haria kirima kiri tondu hau niho ndirona guo ria munene hindi ria matiba marwagira multipartism na makigerera maundu mana magereire maritu muno marwagira nigetha kaundu gaka ko igioterwo thiini wa ciama kengute ati ukorwo na options hari ungithie na kiria ndirona ugwati uria twina guo thiini wa kirima ni ta turenda kuninirwo kiu twarwireire that democratic right ya coalition we ukauga nguthi haha kana nguthi haha na Jubilee ra kihuthirire kunina kaundu kau na kuingata ndui no na kuo guku na kuo kuria ground irauge iriri iranina na kugiririria kiama kingi giothe na tondu wingerekano heanagwo muno ni kujitikiria ndimeheane haha ati tuhana ta andu marathi kuracia u ni muikia wa kura na wanjiku wa Mount Kenya hena andu presidential candidate maroka kwaria nake kuri na andu makungitie wara na hindi akurathio kuracio ri no igwaga andu angi moria atiri tugacemania ha hau gacemanagio niho andu mathia kuria ndundu ya uria maguthi kuingira muci uria na niho hau hagucemania Petero macemanitie na Jesu haria fitoririe Jesu atiriri ithuĩ na ithuĩ tutigite indo citu na maundu maitu ri tukaheo ki hau hau haikaragwo hau hakuria turagia metha-ini kiria tugakora tuigirwo metha-ini riu haha icemanirio-ini ri kuria andu mathire mbere mathi kwa muhiki mathi kumwira atiriri andu amebangitio uria ukuite kigina kia gate ni uria wina mburi ni uria ungi wina uria riu kiria kurekeka tondu ni mamakirwo ri riu ni gukani mumaguthite nigetha andu aya moka ri makorwo me disarmed ucio niguo gwatiro naguo atetetietwa Mount Kenya matirehokana ni kwenjera marima ati ndamenya Mheshimiwa Alice ni arenda guka kiama kia UDA na reke ngurira gukoretwo gugika nigetha twari uhoro cararuku tumurikire ruriri nikimuri ura gukoretwo gugika na muno nikio igure njiraga kwaria na president Ngamita Coronation Center haria Karen niyo kone ndenda kurugama giti kia governor Nyeri na ndina milioni ciakwa 10 guthi njari na deputy president ndimwire nie mutongoria ndirenda host delegation ya Nyeri milioni 10 nyita andu ngiri imwe matwarwo Karen ya Nyeri gatigiti kara maricokerio haria ni kamuteti uyu kire igirira
Leo ri alekia kwa microphone ya ugani ndakwendo siniki na kiu nikio ndirakora spade a spade no nginya tumere gucenjie tondu mundu ni amenya ground wajikuria wakuria macinani arauga uri riu nani ngahuthira kahinya gakwa ngoka kanengero kanyamu kari okuri mahe no ndo utue ni wora mahe na wanirire ugeni nie ucio ni ukora wa siasa ano kinya twite ukora number 2 nigetha ruriri turaririe wega na ruigue kinyi na ndakwa ni ndaria tondu ruhoro raigwa ni haria ngikoretwo ni uhoro wina evidence wajikwa mauti Kenya na iketie kura miaka mingi muno na ngoro kura ile twita kura cia ngoro thina wa kura cia ngoro cingeingĩha ikere kura cia meciria twikorago tukirira twi high school ri ni kwa kuona kindu getagwo weekend challenge na weekend challenge ya January ni ngarehirwo ni kanitha wa Full Gospel ukahonoka mukihinga gugoka weekend challenge ingi ya ACK ukahonoka ringi in fact ungioria andu maita maya mahonokire ma high school miaka wena ukuigwa mundu ni ahonokete maita ta igana rimwe ni undu wa ngoro hindi wako kaiguithio ukona ti theru imwihio ukahonoka no gacoka kuriora the reality andu no new uguo niguo muiki wa kura koretwo agikwo twakwiriria githurano ri agoka akaiguithio ngoro akahonoka ahonoka the following day taru twathurana mweri kenda ri no kwirite mweri 10 maguta ni makagwa no kwirite mweri 10 maica ni magacenjia tukimbeca goka wikiro muhuko no kwirite te thukuru ni karehio raithi mweri 10 no ne kaundu gakaga gukua andu na ngoro uka maintais makahonoka kithomo giaku riu ninge magetera miaka 5 makahonoka kiu kingi riu 2013 twahonokire gia TNA twetwo digital na analog riu tukigithikia digital turoka 2017 turahonoka gia kumira kia Jubilee gia thuraku riu ninge andu marahonoka ati kia hasuranga kia bottom up nikio kirahunjio na nikio turoria atiriri angeko economically ni bottom up why not even leadership ikorwo ni bottom up why urauga tukaka uchumi kuma the tuthiete na iguru no atongoria ra kumaruta iguru marehete na thi ndureke waji kwecirie na hau no turauga ati waji ko educate nigetha hote kuhuthira gwiciria thuru agikia kura tondu gikia kuma na iguru ni gia guka ni mathaka na kura cia ngoro na ndirahoya Ngai na tondu mugathe moyo wa Kibaki ni arehire githomo gia tukuma tu me my belief is at the population ni rathi guikia kura rita riri ni population aria maikia kura na kiongo ni makaingiha gukira aria maikagia na ngoro tondu wathi uguo no tungiteithika no a ngoro maingiha gukira hakiri tugakororo haha tukirira ndagika imwe tuikerie na ndathikiriria ngona pio nie ndathomire ibuku riu ritagwo shamba la wanyama na ndaithomire kanuni saba za shamba la wanyama kanuni ya mbere ni ati wanyama wote ni sawa haya yohago kaige takero wanyama wote wasilalie vitanda miguu minne ni mizuri no igwa kanuni uria ciandikirwo rucindi ruru rungi riria ngurwe yatwikire ni oyoya uthamaki ukirwo wanyama wote ni sawa lakini baadhi yao ni sawa zaidi ni haria hacoka kongererwo kanyamu kangi wanyama wote wasilalie vitanda hakandikwo bila mashuka wanyama wote wasinywe pombe hakongererwo kupindukia no warora ukona murauma guko kanuni ici ikaeditika mendo sabarira yake muri tuikerie tucoke kaida ikonene nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithui bathe nyamakema yothe ni ithui iroreire matongoretio ni chair lady wao itagwo Nyokabi Nyokabi akauga my good morning nyamakema is watching say hello to mheshimiwa Alice and Mr. Munyui they are talking the truth the biashara zilisha people are really struggling with loans it's very very bad na ngoretwo nao ahuria biashara nyamakema kaigwa mundu akwira ni gutahwara taho na isitoshe kumanagia na hau kiari nayo ikandikira vengi marwa ikamwira freeze mbeca cia mundu ucio wakora mundu urai na maundu make ni acoka haria kwajia kuhoya ngiri thatu ni undu wina kiha muno Nyokabi ni tugucaria uketwaririe ndeto icio haha thiini wa Kimuri naigua kiama ciama ona andu magithiaga he mwira takwa itagwo Devani wangekuhe lift gari-ini yake akwiraga kaa kama passenger
tiwe igire o riu no ekerire inoro riu nyona no ngongere no rutire inoro no hingurire glove compartment akwira akuhe lift na kuruta guokoja ona kugeithania ndukageithanio umenya kwina mawatho ngari-inĩ kuguo ngari ici mũraingĩra o cio mũraingĩra ici irathi kĩingĩragwo kwĩna mawatho ma kũu na he ũndũ Kathy augire atĩ UDA kera andũ a kĩrĩma inyuothe mũtigakorwo na ciama cianyu mũke mũingĩre kĩama gĩkĩ no rĩrĩ gwathio Western akauga nĩndĩrakena mũno nĩ kuona mwena ciama cianyu ukai turutithanie wira anyita ukai turutithanie wira acio makero inyuige ina ciama nyingi ukai turutithanie wira na kuo Mount Kenya mukero inyue mundu othe urenda ni oke Kenya mbiriri na kuga atiriri gutire mundu hakwa ndiarie tondu ni twarutire wira na Uhuru wa Kenyatta very closely oko he mundu rarutire wira truth be told ni Uhuru wa Kenyatta but me I want to tell you dali adu communicate what he has done exactly dali adu marugama strongly na hau ni hotorire na riri na dali adu mathiaga kuri mutumia ucio wa mutate wa Nyamakima nyokabi gutiri mundu thia guikara thi na nyokabi akamuria nyokabi na bari yothe yake ndagike gitu murenda twike atia na ngoya information yule nyokabi ahe moja kwa moja nginya State House katwaria munene kamuna munene no intervene haha batire gwire my first time bugia 2013 to 2017 nie ndathiana tukaria na munene na akanjuria andu maraiga atia nie ndathia hakwa na ndari uguo tondu ona ingiorio ni nguga it is a fact kokaga andu maraiga na ha munene had to take something much akajuga ni kura wothe twambiririe kumikira mistake na niĩ ndidagicokera haha na niĩ ndidagiuga I will respect Uhuru Kenyatta now and even when he leaves tondu niĩ ndoe vision ĩrĩa inayo ya andũ a Kenya I was there even when Jubilee was being formed I was there niĩ andũ a communicate Uhuru wa Kenyatta what is andũ few maraiga atia gutari gucuga court gutari kuhaka thiagi mweno ukamwira dry calf uria maundu mahiana na kwagiria andũ acio kuga ũguo no kornia kinya na information gatwara na exaggeration no kuringana na uria guku convey horo no njoke haha ngwire kiundu uria gitakugitwo na kuja gikaimira uru gikaraga kumira uria gikwagirwo uko gikiumira hindiria indo citu ciothe cirirwo tinjega ici ciaimaga China na kina kiri me if you could have asked me or what I could have advised my president is this tondu ni ikinyire ri na tondu ni ikinyire na ni ciraguritwo na mbeca ri na andu ni marahinyirikire muno magicirehe tondu gucirehe mundu ngirehe biashara yake atahuthirite mbeca ingigire atiriri ni cikinyire ici no guo niguo kuri na ni njui imwe ti njega no ni ikinyire mucihuthire to ni ikinyire munyui onokorwo ni thimu na microwave na andu cia guthuka na wiki 3 na mieri 3 na tondu ni ikinyire micro na cigurirwo na mbeca ri cihuthirwo no kuma how declaration yemekwo from now moving forward warehe kindu gitari kiega bururi-ini wa Kenya we wika tondu ni waka tondu ni wakanio riu hetu maundu tuingi muno twimirire guku gatagati-ini tutia communicate wega na riu njoke ngwire maundu maria matari mara communicate wega ona njoke ngwire tondu ni ndirari Mombasa farafara turiumaga Mombasa na andu yani exchange ya maundu maingi ni bikoragwo ihuthu muno maundu maria Uhuru wa Kenyatta ekite no handu wona nie okorwo ni Joshua aria voice yake does not mean tondu ni adifa na ni he's my enemy he is not na ndurite ngurite atiri ithu turi othe ndia turite nugamite tungicokaniririo munyui ni tukuigwa tondu twi nyumba imwe tondu ona twathurana 2022 mutiri mugi kugacenjia kana mumiru kana muebu gacenjia gutuika mugi kana muebu kana he kindu gigacenjia 2022 August things will remain the same way they no gakorwo riri no gwitu gakorwo ho wa gutwaririria that would be the problem Gayatiriri mundu gwitwo Michael seriously the people even who have failed our president ni ugito kujuri ngiambiriria na tuju
riria heiro kiama kia Jubilee ni arendo ura Jubilee igite we were so big that on awaga gete me that was, in fact adu athika muthikiri na mujira whether this was my speech in Thika gethera Uhuru wa Kenyatta kura gethera ciakwa ndameraga ona munge nyuma no nginya muhe Uhuru wa Kenyatta tondu ni njui wona thirikari ya Jubilee atura form ndigatwagira mawira. That was my speech because mostly I was dying with my president. Haria mbere maneno ingine yote itaingiana no kwa gwĩkwega na kiheo kiama kiari very strong. Let me tell you, Jubilee was a strong party. My vision ile yari ya kiama kia Jubilee you know ndio hara twaterere kinya, it was a real strong party. No riria gwakinyire rege ona ithurano ni ciathira gutire gwetano rege na ndirenda gukora kiama kia Jubilee ti kiama kitari mbeca ona kingenda gwika micemanio every month. Jubilee party has money. It has from political parties. And on ICC from the political parties. There is money set aside. Siago Korea Kiama. Ni ure wathire. Did damenya. Choke Gorio do get the mundo with Michael. Didn't I vie with Jubilee? Yes. Kwaya ne kwa by election. Juja ne kwa by election. And kwa by election ni. How do you go for people not from the county to come and serve your party? It's amazing. Na ni mudogo to Michael nini ni daimire Goliva gikinyarari gwika voter registration the coordinator wa Jubilee ni kuona ni ona giari yo ndigwicirie he mundu wa Kiambu uto ya Alisng'ang'ano no riu ni kwagia by election ni Juja next door mutire mundu uraenda guku involve ma involve te andu mataramenya ni kumuthiete kana ni kumumite na andu ani mendaga riri mundu wothe ona Michael ungiruga mahe andu ungiruga makwanyu kwiro ni Michael oraria ni Njega oraria nakaito igwe araiga ate message yake, but you cannot start doing things na do understand kwa mundu wito munyui andu maigaga atia na kwaragio atia. That is how Jubilee lost it. Jubilee lost it because it did not listen to its own member. Ona wajiko oraria ndagikeno ari wa Jubilee aimire riria Jubilee yaregire kumuthikiriria riria Jubilee yaregire kumuona mashinani ekiendia status ya Jubilee koro niyo ire mweke kwathondekwo kindu tukonaga riu mekure mashinani gutire muteti mareta ni mundu wothe tondu mundu wothe wari mashinani ari wa Jubilee wajiko ari wa Jubilee toka kwariria andu wa Jubilee toka kuga atiriri ma nimo maendeleo mara mekito maturaini mothe ma Murang'a. Ici nicio barabara iria cithondeketwo Nyeri, ici nicio barabara iria cithondeketwo Nyandarua. This is what we are about to do next year. There were no people to do that. Kiama kia Jubilee gikihagurukana, kiama kia Jubilee tukionaga gikihura andu na gikigata andu. That what was not it. Koda gatiriri onoko munyui na wa Jubilee ni arega kuiguana na ithuiri ono gatumirwo Michael tondu nake no wa Jubilee tadio kali na munyui omuri ate what is his problem. How no wa Jubilee yakwirire? Let me tell you, ona woni ki uraiga atiri andu ano maracokire maraima ne hongukaga nio mathiite guku kungi tondu maranogirio. They are tired, Michael. They waited for 4.5 years. Mero kaudu. Na no yado ogimaigo oguo muhohio. They look for alternative. No mukwira go. Ona ogiga ngaro oguo na ndumiuragia na ndumiendaga kumitwara kwao na nduranda kumikira mbete. Ionaga ni matha uramitera. Yes. Munyui agoka kearia tugathoga na munyui. No guthite. I think that is exactly what happened. Hindiri andu aya maraikarire aya kumira maraikara mungetho mwaka wa mbere maraikara mungetho mwaka wa keri wa gatatu rakinya ala marona ino boy gutiri undu renda kuga reke tuthie nikyo maraimire marathi no andu acio nikyo maraimire marathi na tu kwaraniria kwirago ukai tusire twaranirie tuiguane gutirari na kahinda kauga ukai tusire twaranirie tuiguane gutirari na it doesn't mean neke ngwire kiama kiria githondekagwo wega ni kiria onanie Michael to nginya hingo ciothe. Hallelujah, amen. Hallelujah, apana giki ti kanitha ni ku hallelujah, amen. Tondu Biblia irago ndukanongerere kana ruta ni kuonania mwero mwathani akiugo kaiga hallelujah, amen. No ciama ti maundu matamacio ciama ni kundu we oroko kana idea yaku munyui agoka na yake na nigo kana yakwa tukasigira metha iguru twarikie tukiconclude tukigatiriri ya munyui ni yonekana iratigia na niyo for now let us implement this one tondu nitwaraniria tuiguana no tikuga atiriri maono maria uma namo is not good, is not right. Nikodia soka daya kuratiriri
Why now you have seen the same people have moved? It is because there was nobody to talk to them. Agekorwo wathio okorwo ni andu tikuga ati andu athika hindi ya kurekwo by election ni Juja matingikwa guteithia andu a Juja they are neighbors. Tikuga andu a Kiamba matingiteithio ni andu a Kiambu na andu a Kabete kana ginya rali. We speak the same language. We are the same terrain. We are the same problems. No do geturehera strangers uge moka ku deliver. To deliver what? Which terrain? Ni gudeda ukuria which terrain? Na nikyo ndakura atiriri kuria mashinani na ndakura na nikyo raigwa nikuria Joshua tarenda kurikia statement reke ngurikirie statement ya Joshua kuri. Joshua tarenda guturania atiriri ria DP arathireri. Or not really necessarily he was endorsing Kangata. If you ask me as a politician, arenda kuria atiriri ni andu igana meke makeuda. That is a politician, he played politics. Niki daiga ni njega niki tondu Kamaure ehithite na haha ndarenda haro Kamau ndarenda ku antagonize. I'm just speaking like a ūteti. Nyakaira ndarenda ku antagonize tondu gutiri mundu urenda haro na thirikari, gutiri mundu urenda kurwa na thirikari. Niki makirite marakirite na kiramenya to ni mukirite mutirenda kurwari reke wone areka karati haha iguru aramisuhia tumitana githungu danguri carrot irekuo na wagathungure haha kianda aramirekia drona muranga maandamano makuga ndungiuka kwendose. What does that one tell you? They all belong to UDA. I have just finished the sentence. They all belong to UDA. Is only the time they had not come out to say. Na diregera Jemrick, I have just stated todo koro matina fata na keri magrale kire candidate wake amwedie na wasio gemundu ni agathikia magiake urigenda kuga in the mountain na Michael Gugado rete television mundu wothe urenda kwambiriria kiama giake ta mundu gwito Moses Kuria, let him be. Gutire kindu kiuru na mundu hindiria agukoro akivent kugo hata ukana kinya munyui tukoro niye wiho withi kuria thika na ndiho na Michael ikuria thika na turi othe ni turenda presidential candidate uria wikuo uria turenda twina munyui ni una ingienda presidential candidate amenye atiri na agihe an opportunity ya kuria nake ni ngumuira nigetha kura ciake cikaingĩ hari ni etererie munyui akaimira na kiama kiria gakona coalition nakio na njega akaimira na kiama kiria gakona coalition nakio. Do you know why? Kura ciake cigakosie nyingi tondu andu amendete Michael magathi maimira na kura ciao, andu amendete Mheshimiwa Harris magathi maimira na kura ciao, andu amendete munyui na magathi maimira na kura ciao, ni kura ciao cikaingĩha. Na ni ndenda kuria munyui tanjira atiriri. Yes. Twari uhoro wa ciama ateke ciama ciumire uyu nioke Mheshimiwa Moses Kuria nioke uyu ngi nioke TSP nayo iho you know riria gugagi form thirikari ri utuike nima uria no presidential candidate uria ugakorwo ariwe atakorwo Raila atakorwo Mudavadi atakorwo DP haria hagakorwo na presidential candidate ri thirikari ikakorwo hana ate tondu mwena ciama inyagikite ugu nyingi muno then masoka all the moka makorana bunge uwe na kiama giki we na kiama giki as opposed to riu uria kuhana ati kwina andu aingi muno a Jubilee na andu a ODM aria maramenyekana ni ciama ici thirikari igakorwo hana ate kamwira munyuye gucoketie ari munyuire ke ngure nigetha kamwira ucoketie hau is the same as with Jubilee. There are also parties that came that were not swallowed by Jubilee, like for the Northeastern. Nego shokia na njira yakwa alistodo hele muturorano waza reo declare we udari uci ari unendere kuroraga twice todo wagono uikara Jubilee tuthondekere Jubilee and you can do it my dear na tukwaria tukwaria tuthondeke Jubilee no mkoro ya manga ndore marathondeka Jubilee todo amoso bita tiatona ndimo kenu ne tari Mheshimiwa Tunju okire gwitu ari aga madathi handu hetagwo hafo yorwaka wika tutari kuo na ku ne gwitu mucinda ne okire ona gutire mundu ya we hau hangine ari ama ndathi ekirite mask ona mungi mweteire ko yewe mwenyewe bicere ahorirwo tondu ona ithu tukimionaga mtandao-ini ari na mask no na idathi rudikio ari agatia. But what we are trying to say is tiate andu ni akenu even as from within tiate andu ni akenu
ni uria ndungiuma mucii waku thia tondu kwina tuthina tutu kana turia tungi. You resolve those issues from within na resources iria wina cio. Juge Mike atiriri na haha riu turikania na muthuri na igane twarie ma andu ario thiraigwa magitengera UDA especially Mount Kenya region acio metagwo nene ituge icio aria close makoretwo mena deputy president for a very long time matirenda mundu uke a interfere na status. That's true. Senior most in your constituency na niwenda gitikia MP ri urenda tigiti ukoro wi waku utari na discussion. So the moment ke higurirwo guo ri ni harehe thina. Number 2 ni moya atiri aiko ni urenda igiro kia mogiki ke UDA tondu tukamenya ura tugaguthogothera haria ha tigiti ndugaikare na kuna kiama kia Moses Kuria. At least that is the bottom line. Matingenda okoro thini wa kiama kia Moses Kuria uge support uri urenda gu support at the top tondu maramenya atiri raia no yuke gucagure we na kiu kia Moses Kuria tondu ni uroneka we ni ugitongoria na njirere yagiri na niwe marenda no maigirio haria merwo tondu finally matuika ni waheo tigiti na inyuo the mukiri kiama kiu kimweri ni magaya gu dismiss maiga atiri na thina tu nafatana kiama ukira mundu uriku uyu. But if there is that competition ya many political parties na nikiorona elsewhere kuria DP aramenya ndari na support directly on one on one na nduri ni arenda kuhuthira andu aria gatekeepers ya ku na ciama ciao na niyo trick ira iraturite ahuthirite agathia korwo ni Western akamenya Mudavadi na support agoka na Mudavadi na agathia gwe Kalonzo na Wiper akamurehe na Wiper yake magoka riu Kalonzo agoka kuite andu ake through Wiper. So the DP ni ekwenda gwika uguo kungi no Mount Kenya etikitie ne gwake, and I think it's nothing further from the truth. Dareda na ugiro na kiabao ni 50% na 50% hiyo ni koragwo ikirwo litu ni ura gwathire mugu gatondu na kugwa kirio 50% kundu gikiuga ati ni random sample icio cieriri ati tira make sense. Riu koguo ri ideally ago ni guthii direction ni Moses Kuria aramwira mena Alice ati tikiria andu meke atia mathi direction ni ira marathi no moke magu support no na keri ndagienda muke mwena hinya wa inyue undu mungenda ku negotiate. That is the bottom line. Agenda koroni asida na andu ake kiama giake atari handu muroka kugatiri now that twina ma MP 15 kana 20 kana 30 twina senator maigano na ari twina governor maigano na MC maigano na ari ni turenda part of this government tutari na discussion whether ego pre-election coalition agreements kana ni post-election coalition to netikiritio ni watho no munyitane thutha wa githurano kana mbere ya githurano kwa ikoro Moses Kuria ni okana ma MP make 15 ri kana 10 ri na kekiujuri ni okana ari agiri na akiori ogini okana andu ari agiri andu acio magicoka magie na ka arrangement ga kwaraniria ri nimekuhota kwira ku blackmail deputy president mamwire we riu ni gutuhe giki na giki na giki otherwise tuguthie mwena uri ungi tukorwo niwe turarua nake no we ndangenda uguo no kuri arona ndari na hinya muiganu ri ni kunyitana na andu angi ngakiuga maheni maria methini wa siasa iria turathaka thaici Mike ni level egi na ndukaherio ni mundu gutire mundu twendete. It is a lie that mundu arakwira ati aroka gumwikira uguo ni kenda munyitane ati ciama icio ingi ni cia guthukio na ikoragwo cia mundu ucio kuyambatiria we mwene. Moses Kuria araiga ndarenda gite arauga arenda kurani kiama giake na ungenda kumenya kiama gitiri itheru ri rora kinya andu makorwo na andu eri ta Wetangula weta no state house na makoragwo hau na kwa hurwo bica ndera goikare na thutha ati ahuragirwo ro ha mbere ta andu aria angi na governor wa Machakos you know koguo ri political party wina MP eri atatu anari no agia na hinya wa ku discuss na ne guthii wikore ukiho kinya cabinet position. That's true. Na andu matige kuhenania ati cabinet position nditeithagia ati ndiri undu handu yukagira my friend, those things count for a lot. If they count for a lot gauga atiriri Mike niona ndamaka ni muthurira my brother ndiye ni atereka UDA tondu he's actually crying ni arauga ni milioni 10 niona ndamenyero muthiru mundu athia na 10 guku Karen and when it's on record na Joani aligituthakira clips yo athaka maita maiki mundu agithie kuona DP arathi na 10 we ukareceive andu aku makaimana kamukerenywa ugacoka ugekatia ningi ugagagi ukaningi agoka ni andu igana magi afford that kind of lifestyle kana mwikiro wa maundu wa siasa wa muthemba ucio ati we ni ureta andu maiganona no ni uratwira weri ati there will be serious democratic space within your political party. Space yo kuonekera agikorwo iragurwo bei
na ndurenda mundu uri ungi ungithondeka kiama kinyite mundu ta wa kawaida ta Njuguna ucio uracindire gwituka wa Njiku oke aigire kiama giki ambatire na tuike na shida without coming to your murago-ini waku wa kuhurahura na milioni 10 kurehe delegation niguo umwendos kana umwaririe. I think ino niyo nyamu andu mekwenda muone through na njuge atiri njire my brother nere Jamlek na ere andu aria angi nitutige kuhenania ati Kang'ata ndana endoswo kana my brother Wakiri Muriu they were endorsed. The deputy president said in as many words ati koroni huragira kura guku Gatanga ingicagura uyu and he's a party owner. No agekura no no mwene kiama kura kiama kunengerao. But those are verbatim. Na muguti ore ugire gouga I think we need to rethink this thing ya Jubilee kura na gutengera tondu tukuma kuria tumete tuigire ru mwaki-ini kia bio na kabahari uragihira gathani-ini kana kapani-ini hanini ru aruga mwaki-ini kia bio makara iguru. Siasa iria ciho ni cia maheni na gutwarana na njira ino na njuge atiriri kiama gitu kia Jubilee na president ru ona korwo Mike ni kwira tukwira president tumurutire wira bure pro bono communication government spokesman ugiririkana hende ya muthuri uyu etagwo governor wa Machakos na president Kibaki ona tutiririkana Kibaki akiaria uhoro wa maundu make turaririkana Mutua akirespond to everything every week na kagia na discussion agaikaraga na Mike na journalist yari angi tiko mwaka kana ki mukagia na that working relationship ati ona kuone code ni mura clarify nake in good time no horo cio gakorwo gikinyira raia ri urakinyira raia na njira yakite atia yagirite tondu andu aya marathi maimite Jubilee no marathi makiuga Uhuru ni mwega biu ni abutete wira mwega muno mathie ku why are they living it means he no ndu marare mu ni gukinyiria andu ao maundu ground kumonia Uhuru na ega wake ura translate atia into uria kurathi na mbere ground thitima ino Uhuru ariga electricity connectivity tondu na tungitinda hatukiariria horo wa TV ni ati horo wa thitima mundu agukwira very quickly na ina horo nona riu ngwajia kiundu kiria ukaga na kio ati ni kio redia na kio ri ukamba gucoka thutha hema kuyuria how do I have that how do we have this discussion tondu riri urathi kundu ta Nyandarua na kuria kungirira ri kundiro na andu marugama marauga kwina thina wa gutire na waru no cio mara discuss can you imagine Nyandarua umuthi 8 years of devolution discussion ile koragwo ho ni kana ikunia ni iraihu muno rikiritwo riohereirwo joherera hare iguru ya waru cigana atia it is not about value addition. Nyandarua no menya strength yao ni waru na iria na cabbage no gutire value addition ni ekagwo to the extent na menye agriculture is fully devolved Mike lura koratiriri mundu wothe akiuga ni murakaru Nyandarua ri darari kana ati agriculture is fully devolved ati ne governor ucio na MC acio na ma minister ameko mago no torekate kuga andu mamenye exactly andu matiramenya andu ucio me hauri ati katiba irauga waneo besha waneo function ni schedule 4 ya katiba yukaga na besha utiri besha tiga ona guku mwana yo besha aka agriculture is fully devolved umenye besha cia agriculture cio thikoro na county yaku gutiri tufeya twati gona go ati ungikirwo na tuo no tunini turia tukoragwo and article 2 ati no heo conditional kana non conditional grant na to muhaka we county logatiri no uramenya atiri Nyandarua ati president we na thina Nyandarua ni leadership ira with a lot of respect nio maregete gukona iganda matwendagirie waru tha chips ciothe turaria ciego no gukorwo ikibako cie processed warumage uno gukinya handu kinya matwendagirie cie njwe na cie dinangie tugokaga gukaranga na ni irio citu cia mugiko no magaikoro na waru na thufu so na mai no ndaiwira kinya makiuga mai matire namo water reticulation is a function of the county government with adu mai mararuto sasu mwadam no maroka kunywa kuhe andu Nairobi no kuria marai andu mena mitungi does it make sense you can na thirikari cia county na national cia gauno kuruta wira na gitio na kunyitanira gutina discussion igigio andu hau manywe mai maria magiyukaga Nairobi you know these are the discussions we need to have and communication around these issues munene wa bururi ekite na andu aria angi niguo riri waigua big four kiro ni hatiganiirio na nijuga ha Mike ukiwa ati big four ni hatiganiirio agikorwo agriculture is fully devolved no kutungiruta iganda koguo mu governor agikoda aruta wira ri tungika industrialization ni atia agikorwo thitima ni irongereka nigu iganda ciuke no ndirekeka agikorwo horo ukonaindi na thibitari universal health all hospitals tiga inya kana 3-5 ri ithiete muno tuongerera gatundu na Nyerere
thibitari ici ingĩ ciothe nĩ cia county government. Kwandĩka ndagĩtarĩ, kwandĩka nathi, dawa na maũndũ mothe nĩ county government. Angĩkorwo matirĩ na infrastructure na matirĩ na ndagĩtarĩ na magĩrĩ na nathi ĩrĩa magĩrĩire rĩ, ona ũngĩheo kandi maiki ya gũthiĩ gũthondekwo thibitarĩ rĩ, ũgũkorwo ũkĩetherera Kenyatta kũrĩa rĩ, kana private facility. Koguo governor arega kũruta wĩra, universal health ĩkũruta wĩra atĩa? This is the connection yagaga tukĩgeria ku explain na andũ aitũ makauga Big Four nĩ yathire na makerwo nĩ mũndũ very senior in government, the deputy president, atĩ Big Four yambire kĩrũgamio. Big Four yarũgamio atĩa? Big Four is still there. Is it still ongoing? No, it is there. Na nĩtũrĩka tũgĩe na discussion niyo ha Mike tondũ arĩrĩ. This is not, ti president atĩ kanyamũruta gũgwa gaikiria andũ Big Four. This is a government, the work of government, national government to a large extent nĩ policy. Wira wayo nĩyo kana policy nĩga nĩ gũkũgĩa na universal health no mwaka infrastructure ĩkorwo iho nĩguo alisire gwake rĩ mũndũ rĩra gũthondekwo gathiĩ thika level 5 kana level 4 agathondekwo aiko thika level 4 ndĩrĩ na dawa rĩ ndĩrĩ na ndagĩtarĩ rĩ ndĩrĩ kinya na facility rĩ ono nginyo kandi ya universal health ũgũthiĩ nayo. So these are the things tukugĩa na gũkwendwo thirikari ya Jubilee igie na mutaratara mwega akorwo government spokesman ũrĩa wĩho nĩ training ĩranidi gwĩkwo akorwo nĩ kweherehere gũke mũndũ ũngĩ tondũ officio ya gũcommunicate president you communicate president kũruta wĩra wake. There should be someone communicating these things na language andũ marari in real time. Gũkũ horo wa maguta nĩ mari horo wa maguta thaa icio, gũkũ horo wa covid nĩ kwari horo wa covid. No ndũngĩtuĩka government spokesman atũraga rũgamĩte thutha wa mũtahikagwo tarĩwe waziri tarĩwe PA wa waziri wa health. Life is not just about COVID. And with a lot of respect, communication ya thirikari is about a lot of other things. Maũndũ maingĩ monekaga on a day to day basis. Ũthomire ithagumia ha horo akũhe andũ hope. Communication ya thirikari is about hope from day one to the last day. Koguo everything requires communication on mega moru mahana atia turoka tukagĩa na mũndũ roka na hakuhĩ na mbembe gũcinda 100 meters. Nobody says anything. Tuturaga tucindaga medals azaki mathi na gũkũ magoka na medals cindahana medals andũ acio marakorwo harĩa magĩũka airport marĩa oika matindĩkĩte troli ciao. Nobody says anything. Uganda maraheo ngari mareko maũndũ macio. This office should be able to coordinate maũndũ maya nĩguo rĩrĩ andũ makona hope makona mwĩhoko stadium gũkũ ciakĩtwo Kĩrigiti nĩ kũrĩka ararĩka. Who is talking about these things? Na presidential delivery unit na nĩtathire niyo na ndiyo ĩkoragwo gũkũ. Rũgamĩra hau nĩ ndĩmĩiguĩte mũno nayo ĩkĩarĩrĩrio heida ikemwe tuge na kimenyithia kia wonjoria tugicoka tukiuranie no wagĩkomire kĩrathi korwo kathiugire haha inyuo the you to blame na ndaigwo inyuo the mumete o Jubilee. Yes, tigo Joshua mumete o Jubilee then hakiri handu mundu wakomire handu very much he mundu wakomire handu na telltale signs cionia gũkũhanĩka UDA nĩ mũraciona na mũraciona tene mũno. Yes, very early ironekana tene mũno no aikorwo nĩ mwagire mwacionire cia Jubilee mwacionire tene mũno o rĩrĩ gwekirwo nominations na photocopied papers. Yes, na gĩgĩtĩrio o hau nĩ muonaga no icio ti photocopy nĩ muonire icio tiatekana ciarĩ photocopy henda ikemwe tu kugu maũndũ maya megũthi magĩcokagira over and over again megũthi magĩcokagira ntabarĩra yake mũne haha twaragia cararũkũ nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno makiuga ũheo gĩkombe kĩa nduvia Joshua aikorwo warĩ ũmwe wa arĩa madraftire marũa marĩa makang'ata marauga ũheo kĩrĩa ũnyuaga na matũmĩrwo pebi tũikĩrie coke kaida ta ekũrĩ. Asante sana tukigira haria hetagwo ha gũtiriha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ kathi atĩ gwathiĩ gwatuĩka marũri mothe mene tekere yothe yandĩkĩtwo thingo-inĩ ya ũrĩa gũkũhanĩka na ciama ici ingĩ ciothe iroka no ateti matirona na mũteti aga kuona noguo nake wanji kũrĩa ground ĩrĩa njũririe ground nĩa noguo nayo ground ĩrathiĩ confused nĩguo kuma rĩrĩa tũkire haha ngwĩciria nĩ twa dwell mũno na ũhoro wa Jubilee ta kĩama na nĩ kuga ithuĩ ta atongoria nĩ twendete kĩama kĩa Jubilee hau nĩho ngwamba kwambĩrĩria na no wega tũikare tũkĩroraga tũkĩũragia future na hau mbere kũrathiĩ atĩa
juge hena fata wa gukorwo andu makiheo direction, a very clear direction. Na that clear direction no iheanirwo ni mwene kiama kana party leader wa kiama kia Jubilee. Ni tondu deputy party leader wake niwe nake wi mwena uri ungi akimuhura. Aikaikaraga akamugutha, aikaikara akamugutha mena andu ake. Kiama kia Jubilee ni kirathi kuingira into a merger kana coalition na kiama kia ODM na ciama ingi. Na hau niho turi, no cio niguo horo ria wi wa ma. Na hau kabere ni andu ni makoretwo makiuga ni uhoro muritu muno muheshimiwa Raila Odinga kuingira thini wa gicigo kia Mount Kenya kana Central. Na ni tuonete ni agikoretwo akiingira. Gwiciria discussion ino ya UDA na guikara tukiaragia ndeto cia UDA na cia muheshimiwa William Ruto turatua tari o we urenda kura citu tandu wa Mount Kenya kuri na andu angi marenda kura citu na meyumiritie in a very serious way makienda gutuika onao president thini wa bururi wa Kenya come 2022. No juge thirikari ya Jubilee communication haria nie ngiona hitanagira ni tondu ni twa delegate he wira muingi muno urutagwo ni andu aria twitaga technocrats na ti ateti na ingi ngwicia ni athuri makoragwo kuria thini wa office of the president nio mari menya cia Jubilee goka BBI nio mamioire nio mamiyukirie nio mamiendagia na rimwe magakimiendia with a lot of arrogance na wandu tondu tiguo mamenyerete na tiguo mendete magagiuka nao kuhurana na maundu maria mariho maundu macio no moraigwa makiario ni muheshimiwa Munyui na muheshimiwa Alice ati turathie ukaruta andu ta Nyeri ukamatwara Kiambu wika politics cia Kiambu. It's crazy. Utondu mundu uyu watwara wa Nyeri wa mutwara Kiambu akarugamire githurano kia Jubilee we ni member wa Jubilee wa county na mudirikana njega maundu maitu tandu na counties ni matiganite muno mundu wa Nyeri ngitwaragia ringi uhoro wa macani tondu ni gwitu macani na iria na waru iria irorira mugunda na kahua na ringi maundu mara mahinyiriria andu a Nyeri timo mahinyiriria andu a Kiambu tondu andu a Kiambu amathikiriria kaingi maundu mao muno ni maundu megie biashara. So ni very important tukoro tukiheo clear direction no iheanirwo ni president Uhuru wa Kenyatta na ni toi ni agukorwo akiheana direction iyo kuria tukwerekera na muno makiria twajiririe kuruta wira twina urumwe na andu marutire wira kwao. That is also very critical. Andu mamenye cia kwao matige kuingaingira county iregi o ndu mwe na ugo tugia atire no nginya tukiamukirie wiguano wendani na tuikare turi kindu kimwe no cia siasa tugitige na njire hana uguo. Koguo gwenda kuga atiriri Mike His Excellency Raila Odinga onake ni akoretwo akiyumiria na njira nene muno na riu muthenya wa ira uri aramukirirwo na nyuki ni turonire na nieriga gukorwa agithii Rimuru na nieriga gukorwa agithii kundu kungi na maundu macio mothe ni mega koguo ni tutige gutua takura citu tandu agicigo gia gatagati tugetereire mundu umwe no ngicioya kana no ngiciamukiria maje we guka na coalition ni eguka no igukorwo na candidates na ngwiciria onayo ni ra welcome andu ari othe magukorwo makihuranira iturwa itiganite tondu nakuo ni gukorwo tugikirora kana ni gukugia na waragania na maundu ta macio. So juge uhoro-ini wa maundu maria andu itu makoretwo makiaria na maundu maria twagirwo ni gukorwo tukirora kindu kiria tutagirwo ni kuriganirwo muno makiria ni uria andu itu mahinyiriirio na makoretwo makihinyiririka especially andu ahuria biashara tugwonyoka bia kugaga no ndeto icio cia gukorwo andu makihinyiririka kimuhuko gutiri hindi iria aririo in political rallies gutiri hindi iria aririo in political rallies na gutiri hindi turetua conversation iyo ikorwo ri so rhetorical ate ni ta kuri handu mundu agigatuika president ta deputy president agigatuika president kana mundu gitara Raila Odinga kana ona kana Musalia Mudavadi na mundu ngi ta kuri handu besha cigitwo akagiraga besha igakinyira mihuko ya andu aitu ni tugie na uma wa kwira andu ati wira wao kuria marutagira wira tore Moi wa Kibaki ekite akihe andu a conducive environment ya kuruta wira uria marutaga na kiu no kio mugikuya koragwa kifatara tutirafatara kwirerwa ati ni kuri besha ikagiragwo handu 100 igoka ikiheanagwo ona ikirikwo na ikumaku na niguo tukiri na mathiri maingi ndigwiciria kuri besha ta icio andu mangihota kuheo ni tuthondekere andu aitu kana miario-ini iria turaria ya ugaciru wa kuma haha guthie na mbere ni tukorwo na njira very practical tutagutira tukihenia andu tondu maheni nimo maingihite thini wa siasa iria turi nacio kwa kahinda gaka na tondu ni njwenda hota kwaga kwaria ringi ni ndrona mathano mathiangu juge hari mathiko magakorwo kuria gwitu mathira rucio macushu wetagwo Wanjiku shushu wa muthuri mwiroreri wa program ino ya Kīmera wetagwo Karugu ni gakorwo akihurukio muthenya wa rucio ni ndatuma rabirabi ciakwa na cia andu aria turi na uthini wa tabarira ya Kīmera muthenya umwe pole sana kurio
na nä njä no tå gå korwo na tå gä å kanyä I think muthenya wa Wednesday nä å ndå wa mathiko ma baba wa Kagucia no twakorwo tå gä å ka mwena å cio tå kä rä kä rä ria Joshua rå cinä rwo må thä gwakä rwo inyuothe marå nä mandä ke na nä monererie å rä a gå ikara thutha-inä na ciama ici ciothe iroka tå kä rä kia Wanjikũ ekå hegio no angkorwo ti inyuĩ thengio bwana Mike na nyambe njuge atä ndä må thomu wa kä rä kanä ro må no na kwä basi igä rä ciheaga hinya må no kwä andå kä rä kanä ro kiugä te atä kå rumwo nä å ra mwä hoki må ndå å guo number 1 ndåkanehoke må ndå igana kwa igana må ndå å rä a igagä rä ra mwä hoko wake kå rä må ndå igana kwa igana tondå må ndå no agarå rå ke ndeko yothe na tuonetio kinya mutongoria no wagaruruke na ground no icenjie tondu ngeithi cia Harambee House cia ndeka igiri ciatumire ground ya Mount Kenya maundu macenjio ro rimwe na tiete ciari njuru tondu andu matinataririo facie wengi ni ire iguru ni Jesu ati ni mukamenya ma na yoma ni kamukoro kombo-ini na nyambe ngwire tondu nderwo ni ngunywa gikombe gia cai ni ucio ni undu wa marwa to marwa tu ni ndari mwarungamira kiuga atiriri reke tuhe mutongoria wa bururi miaka 4 ya kuruta wira turuku nikio kihoto no mwaka wa muico ri reke andu mambiria kwibanga ni undu wa 2022 turu githurano gakorwo ho na munyui tukoretwo na gakinya micemanio mingi nya ndari thiete kinya micemanio training ya BBI no ndarutirwo kinya group icio na muthenya umwe ndoria kiuria kiari kia mafiu to ndamerire atiriri thina ti BBI the content and everything thina ni uri radio na aria maramedia ngimera this is a political question ti ati ni anything else na batu ngimera atiriri ndwagereirwo kurehe BBI tari kihonia kia mathina mothe ma bururi uka interpret ni kuhura rahura tukiandika marwa macio twandikire na senator wa gwitu ri we no aina kadi agikungitie nigetha akiume again politically athi kuria muingi uri no ithu twari very sincere twandikaga uguo tukiuga maundu ma mangirorwo ri no gucenjie gutariite kunene even ungithirora the content of that letter na haria turi twaririe ruriri no kinya turire uhoro wa ma atiriri gutire undu gukahanika kiama gikaringika mweri 8 kana mweri 9 twikia kura atikinine mathina mothe na tondu ni turenda president candidate ara mako makirungama either agicinda bururi uthi na mbere ri twambe tumere na mbemwe ati mundu wothe gakwo ballot-ini ya presidential 2022 bieti Raila bieti Ruto Musalia Mudavadi Mwangi wa Iria mundu wothe no hoti wa gucinda na mundu wothe no acinde uguo kirima kiambe kimenye ati giko ki prepared ati mundu wothe no atuke president ni twauma hau number 2 mundu renda gitiri kana mundu aria marateithiriria mundu kuoya gitiri kura itaragwo iria nyingi uguo ngikorwo Raila Odinga no 10% ya Mount Kenya mundu renda giti Mount Kenya ni enda guthurwo ni hinya muno thia kahoe kura icio 10 the 10% aguthi kuri ona no bikiuga that uguo my sister rauga aguthi kuri the 70% uguo muteti renda giti arathi kwariria the 70% tondu yo majority no bwana Raila Odinga ri he kandi ahuthagira na niyo kandi iria tondu agweta hau turaria twi thiini tukauga ni agirorerwo muno kira gituma mundu akinye haria guikia kura haria andu 10 maumiraga andu 7 maumiragira na itumi very personal kuri mundu umagira guthura Alice ati ko Alice ndauma ballot-ini ndangiumira angiathi gwiko ndangiukire kuri mundu umagira munyui ni ateithirie mwana wao kundu ne igwire athi kumuthura ndenda ici ingi cia governor na senator ni by the way Raila ni amihuthagira muno agathia kanyita Kalonzo Musyoka akakona waipa yake ndakonina kiama giake kona waipa yaku nigetha andu akwa makaumira na waipa moke guthura nie no niwe marathura ini ndo waku thiini wa Mount Kenya ri turabatara tugakona ciama nyingi o uria kwahoteka na ciama icio ciitikirio cigie na agreement na coalition na any presidential candidate makwenda aria makwenda okone Jubilee makwandikana na ODM so be it aria na wa Moses Kuria na wale the 70% ya kirima na mandikanire hwai kwandikanira mbere wira turauga ni ukarutwo ri ndu ukarutwo ni kiama ukarutwo ni andu ite icio ri cia heanwo ri ikaheyoma na andu marenda deputy president for example ni tacio mara turario horo wa ma ati nigetha Mount Kenya ugie na majority urabatara mundu wothe aspirant aige oria kungihotekeka na ngwire horo wa ma Jubilee gutiri andu marutire wira muritu wa kumiria andu
tandwa Jubilee in fact kinyare mo kali gwatirire marage ko wothe na president ni turamwenda but ni mamenyaga wega muno tarukura gwitu Murang'a CS Masalia na Bwana Nyakera metire aspirant ari othe marugamete na Jubilee aria magwire the nomination makemera ni tu murare na andu anyi maumagira kumuthura tu o inyue tu twamuthaitha tuteithiririe ikumiria andu acio mathure president tondu ni moi akiumira andu 10 andu 5 oguo hangega mundu ucio wao hau matingiumira so rorire ni rukubatara rwihuge na rumenye rutikaingire gikerengeini rutari na mwario na niĩ no nitukoretwo tukiurania the next political kingpin wa Mount Kenya akuma naku dire murathi wa giuteti no ngwire ati the next kingpin wa Mount Kenya akaumana ni uri ugakararia William Ruto either ni agacira 2022 kana ndagacinda mundu uri ugaumira gukararia thirikari ya William Ruto ucio niwe the next Mount Kenya kingpin na ari hau uguo ni undu wake hope no twaumireria andu twameiga iguru muno ndiga sustainwo na ndikahinga nito uguronire macani andu marari na hope nene muno ati ni gwacenjia ora basade ni kwarehwo bonus ungigerera guku mau road irako andu athirikari marendia mau no mamu wegereire kundu guothe kwa macani bonus ni ragwire ungithii merehoro athirikari icio no makuherehiga na mena kihoto so hope this is wabatiretie muno the crashing point how na hagaciarwo the next Mount Kenya kingpin ugo andu matige kwagaga muno the crashing point tondu it will come ko tutikomuona riu ni ndakuona ka thaisi andu othe manacera na mundu na kiama giake nitwanengera na none kinya Moses Kuria kiuga mathakarua ni mamuthura atuike spokesperson athakire kanditere ya Raila Odinga akiuga Kibakitosha ni monekaga na hau mari thiini matiiguanire na mathakarua ungithikiriria wega kinyorore no rira Moses Kuria amenyire mathani arikia kwaria kiugana ni twamuthura anikio waigure mundu gwacokirie mugambo na gwakiuga na ni intali ewe dako aenda ta gukanja ati uguo twagwa ni twamuthura amenya ni kunyitirira the card is matikuiguthanirie na hau beza na iguhuthika nyingi muno na wajiku wa Mount Kenya beza na iguka nyingi muno na ngurikiria ha ungithio tare aspirant ma uko makera giti kia president no makinye kinya 10 ungithio na watho wa ABC urauga muteti no uretha giti kia president no ahuthire bilioni 5 so icio ni ta bilioni 50 MP makerona mahuthira nga milioni 70 guku ungitara mbeca iria ciothe ikuhuthika ni gukona bilioni ta 300 between now na mweri kenda MC ucio ahuthira milioni ucio ungi ahuthira milioni taru kula gwito gaturio kuna gakona MC 5 o mura ahuthira milioni no icio milioni 5 ngwenda kurikia na ngerekano ya mutumia wa haria kaharati haria mukoraga hahendagio marigo 2017 mutumia ucio ari hau wonaga ri marigo macio matiko mari mothe ati atumia acio mendagia nio ona kana nio ene kuri mundu ukaga na marigo make akaiga hau akanengera atumia medie wona wendia mwaho ko neigana rimwe 10 rio riaku tondu we nduri na mbeca cia guthi kugura irigo mugunda uyirwithie ure haha nitaka uburuka ngakwenderia ndendia kio hau kagira ucio ngi mwezi mwa jamu nikia getha giti kia gava na hindi wengire ni agereire hau no toria andu makiuragia ai watu tigate ari ni amagurire ranji mutumia mwakinengero ciringi 100 maigana 500 macio 5 amitwire capital niyo athire akigura irigo riake ria mbere akirinda agitiga kunengeragwo mwaho wa mundu umuthi uyu nake na andu ake andikite kuma ciringi 500 uguo ndenda kwira waji kwa Mount Kenya atiriri tondu mbeca ni iguka nyingi muno na ni mwambiririe kunengerwo wanengerwo ngiri 2 tiga guthi gukoba mswali ngiri icio 2 cihuthire uri rekaga na kaura kobaga mswali ri tikiti ni capital tondu ndakwira bilioni 300 ni ikuhuthika githurano-ini giki waji kwa Mount Kenya mbeca ni igwa kuriwe oya wambiririe kaundu tiga gweterera kiu gikahanika ati after mweri kenda ati bota maundu macio ni ndimwirire ni kuri emotions ni getha andu mahonoke mwarikia kuhonoka ugakora gutiri mundu honoka umuthi ati ko uma na thina ukahunjia university te mbeca ugacikora muhuko na nikiona Kenya in the spiritual world even kihunjia ni gitransistaga andu ra mahunjagia the 90s na ali 2000 ko guguo meragira andu miraku na mwihoko riria aregire ko work gukiumira another generation ya hunjia makiuga riu kiria kiratuma Kīmera ko yage gukanite imono makiambiria ati ni
deliverance ninge kanitha icio na makemomoka kuo meko deliverance miaka 10 riu ninge deliverance yo ndinaruta wira riu andu meretwo ninge mathina manyu ri ni muthimuro re kwanyu mucie riu ninge andu marorete kwago ninge magethi kuhu ni guthaka na akiri cia kwathio wicenjagia umagario twarwo kaburi-ini ni gukinyithio miaka 70 ugathakirwo tundu twa ha uri gukorwo gika kamuiro kinyirite ngirigire cia thirikari cia ukuinukia so andu no kinya merwo uhoro wa ma ati mundu atake responsibility ya muturira wake gutire muteti aya othe ni wira maracaria ni musara maracaria ona me musara ini othe ni musara maundu maria magekwo ni basisi pero turekerie hau ngatho nyingi muno he mukao gwitwo sawa sawa kundu gwitagwo Blooms mithe-ini kuria Kavati asanti sawa sawa othe meko meroreire Kimuri na Obui wa Njoroge ugeithike muno kana mama Jimmy wa kuria Tahidi High asante sana gohe ngeithi cia Mwangi wakiri nyanga Mwangi ona ndenda murikie tuthiite ukiwa kwa heri tondu ndero dina less than 5 minutes ndekirene nyanjiririe ndu wa seniority wana roga moga ugacinda munyuya boti getha bodre ke hoe kurano igwa ndiracoki ngundenda ngereria je katigana na boy no ndakwa ndenda kuga atiriri ndakurire twikarite haha ciana citu ciothe cia marigithathi ni cikumira umuthi gatheti ni ndona na mutahia ri okuo na ni ndona ona wairia mari okuo nacio ngiothe mareko mainire andu itu akire mari muthikiririe tondu riu ndiramwariria muri othe to andu athika marika hara tukinyite tungikana tukorwo tutire na presidential candidate undu ringi mutuma mwikire governor akwiyumia mwikire aheshimiwa akwiyumia tondu tungikana tukorwo tutari na president wa kuma gicigo-ini gitu andu a Mount Kenya mukoro na ateti hoi twakorwo twi thina-ini mwingi muno tondu no nginya he kumugukarugamaguo andu makehanda na makaregana na uria tondu kura citu ndirakwirire turari 8 umenya hena kura turathi kuithia kura 6,000 milioni 6 he milioni 6 itahititie muno twina icho twina 3 tuongerere ku 8 toka milioni 11 Mount Kenya tugakorwo na 11 million tugakorwo tutwarite gikabu-ini twimenye ni uri ngenda kuga ni twimenye ndamwarithia turi andu amuci twimenye muthure mundu ungirugama aiguo either governor senator kana muheshimiwa MCA ri at least ucio ni akukwanyu matura-ini no aya aguka kwaririria guku iguru at the national level mwathura hoi mundu tangihota kurora mundu marora ni maithoguo amwire I have said no uguo tiguo guguthie tugakona thina mwingi muno no nginya gukage andu thirikiriria kire giatumire Matiba ahote kuinainia Mount Kenya region na bururi wa Kenya ni undu ni ahotire kuga no hindi ya kuga no ya kinya no nginya tukona atongoria makahota kuga no hindi ya no yekatia ya kinya tondu gukana koro ona twathia andu othe wona merwo makorana gukurunguru wa metha ona mero maundu maitu ni magathuka kia gucoka njugi atiriri kuria gwitu thikari andu othe ni urigire maguta ni turarindire muno turera MPs macoke kuria ni undu wa 2013 na turi hana munyui na muheshimu akio ni ndaigire ni ndiramenya financial bill yo yari ya 2018 mathi mahote kunyihiria andu itu maguta tuikare ta Uganda ka tuikare ta Ethiopia maguta methi wakeri andu akuria thika a mai andu methi hindi ya kuongerera mai hindi ya kuongerera maundu tireu mweterere andu mambe marugame covid yathira na maguru mao mahote gucoka biacara-ini nundu kuongerera ruo iguru wa ruo rwa mena ruo muko muhetitie muno andu athika kurugamira mai na andu a county ya Kiambu mungithi kuongerera andu aitu mai kahinda gaka ni mweni ni ndenegana na maundu makuhinyiriria andu aria methi muno please don't do that now people andu methi na andu ni mararira na mutukoro na wiki njega na Ngai amurathime asante ngatho nyingi muno kirekia Mike no agithio no wakiri Mwangi njanga Mwangi garana na kurathio wega na muthuru wetagwo Kibuthu Muraya Kibuthu raiga thirikari no policy njega no ikarigana no communication joke njire andu aitu atiriri andu ayo othe uraigwa makiaria makiugaga ngao no mwaria wakwa nga no mwaria wako twamerie BBI no solution tukiuga we need to domicile maundu maya mothe turaiga ni mekirwo katiba-ini
niguo tukahota kwaria in future tondu tutiuria gugathii there is still hope. BBI Supreme Court na ndi na moria kuhana ni gucoka na ni tukona maundu ma tondu tha ici ri ningi riu BBI ri atweragwo ni njuru ri andu maraiga ona ndiari njuru angi makaiga ni thuri ciehurirwo angi makaiga ni katiba tuyaga tugataruranga andu makaiga all this manner of things, but the bottom line is twaga gukorwo tusekiwite maundu ma turari horo wamo na northeastern uria secure mayo kuria kungi secure mayo ithio tutiendaga prime minister tia Mount Kenya region yo tio ari interest itu no twari na interest tugakinyitana na andu aria angi tugakorwo tukiaria ruga emwe. That is the direction to go. Number 2, andu aitu mikoreno irehitha thiini wa ciama ni tutige kumathikiriria, tutige kumahe opportunity tondu mundu na imaguku aingira mwena uri ungi nduthera oguo atondu no imakiama giki aingira kiria kingi uri omukora bado uri mundu mwaganu uri omuici wa indo cia andu rekei tucagure andu aria clean na riu tukufocus na inyue tutireragia horo andu aria mararugama tondu andu othe mena rights cia kurugama reke marugame no aria maracagurana tukumwariria utuko na muthenya kinya mwicagurire andu ega tithi muracagurira ni inyu muracagurira andu ega Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na maundu manene na rita riri mutue matua uguo aliseuga muririkane mutire na presidency but ithie ndirauga unequivocally tegucoka na thutha gutire mundu ni tukundihagia na discussion nake agiko tiraheo giti kia namba 2 na nuthu ya thirikari ka irego na gatagati nuthu uguo munene tutiroya less than nuthu ya thirikari turekerie hau kathina rua ukiuga kwa heri ni njue ni ukumerite kwa heri na watu marambi ciaku tukirikia tondu igwa no ngigia tuthie ni wega muno Njenga njuge ni tukenaga tukite guku mic ni tondu ni tugia na opportunity ya ku interact na andu aitu na makiria muno kugeria guthathaura maundu na kurora turorete naku njuge andu aitu they still hope mutigakwe ngoro ni njui rimwe ni turakira tukona kahinda takanyihire muno ni tondu githurano gitigitigarĩtie kunene no korwo twaikarathi na toguo Charles Munyuni auga twarie turore ni tondu mundu wothe no oke na kuhoe kura no ithui no nginya twiyurie interest citu interest ciaku we mwiroreri wa Kimuri no ungicirora na njira ria yagire Ngai amurathime muno na murime gukumia amen Joshua tukirikia na arua thank you muno na arua muno ndauma ndathi kuria muradia ni mutumia wetagwo wa Kabathi na njira na tiga atakugite tene angienda ithuothe tuituka extendere Kimuri gwake na tondu ni njira na gacai keho tuge kuria Murang'a no turatuikania matura no tugitukiraga andu a Murang'a ati tuthure mutongoria uria hindi ya kuga no yakinya angiuga no no tiguthi kuongerera E na D ituike noted uguo mundu ucio mundu wa murugamo ni mheshimiwa Jamu ni Kamau ni Murang'a turaina rwimbo ati Jamu nowe kama endeleo kabisa wira mheshimiwa Jumatano ni gwenda tuikare thi nake Wednesday tunanire njung'o haria thiini wa tabarira ya Durumeni na kitondu no akigua ni ndakura ni mundu wa kuga no ndauga noted asati ni ngatho nyingi muno mwageithio ni mwiritu kuma kuria gwitu Kavete witagwo Eda wa Mbui mheshimiwa Eda wa Mbui ndero niwe incoming wa Kabete constituency ngatho nyingi muno ena kiama kuria gia TSP mutidie thayo mugirore magukumia na ke Jehova Ngai amurathime kumanagia haha ndimutware emwe kwemwe nginya studio A kuria nyarari egwitwo Winnie Winnie no twinake hara ni ndona ona ithagumia ni ricuthiriirie hau muno ke tu ithagumia riu Winnie niguo nguhe mwihoko onawe ni ibuku ria thaburi 40 na kio kirikano ikauga ati ndetereire mwathani andeithie ogirireirie nake agithikiriria na akeigua kiriro giakwa akinduta irimaini ria riuriro o thiini wa mutondo muriku muno akindugamia iguru wa ihiga akihotithia kwihanda wega agikira rwimbo rweru kanwa-ini gakwa rwa kugoca Ngai witu naruo andu aingi marionaga uguo magetigira magakeiga mwihoko wao hari mwathani amina Winnie tukirikiria twire nakwo matura-ini niki utuhaririirie